Na ndungura mutaratara uyu magaukana ithuguria ritagwo ria wezesha biashara. Haha nĩ gũteithĩrĩria ũrateithĩrĩrio we mũhũri wa biashara na maragũteithĩrĩria na ũtungata wa asset financing. Asset financing nĩ twauga nĩ harĩa ũraneo mbeca nĩgetha ũgũre ngari ya wĩra kana ũgũre macini cia wĩra na ũngĩingĩra rũhonge rũrũ hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya Absa, maũndũ maya mothe nĩ ũgũtarĩrio na no wega wĩmenyerere kũhingũra link ya tũrĩa nĩme mĩkora nĩ ĩngĩhire kana gwĩtio maũndũ makwĩgiĩ kokonati cia tukunengere pickup tabo tume pini ciaku haha gwetabe tumenye ũrĩa pickup ĩno ĩgũkinyĩra pickup ĩrarehwo na pini bakwĩraga atĩrĩrĩ tũma pini twĩkĩre ituĩke nĩyo number plate twĩgecia mũico tũma pini tũgĩkĩre maguta yana wĩmenyerere mũno gathiĩ kũheana ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ bengi ndĩgakũhũrĩra gũgwĩtia pini ciaku. Haya ithaa nĩ njũĩ nĩ rĩthiĩte no reke twambe twarie o hanini. Nĩ njũĩ mĩario mĩingĩ gũka thutha wa mohoro ma thaa igĩrĩ no waziri nĩ arĩkĩtie gũkinya. Reke nyambe kũgeithie ngeithi cia rũcinĩ mheshimiwa minister, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno na njuge ndĩna gĩkeno gũkorwo twĩna kamweke gaka ga gũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria na the listeners. Thank you. Nĩ twakera gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ, ndwĩrĩga gũtũcerera gũkũ gwa Kameme no ngakĩhoka no korwo nĩ wĩra ũgĩkoretwo wĩ mũingĩ no rĩu nĩ tuona kanya rĩ nĩ tũgũkĩaria o maũndũ maigana ũna na ndeto ya maguta of course nĩ ndeto ĩkoretwo ĩ nene. Rĩtwa twambĩrĩria hau mheshimiwa. Hau nĩ hega. Nĩ tũke ndeto ĩno ya maguta tondũ Akenya nĩ makoretwo magĩkaya. Actually ona rũcinĩ rũrũ ngũiguaga nĩ kũrĩ andũ me barabara-inĩ nĩguo ndĩrerwo kũndũ ta Mũrang'a, kũndũ ta Ruiru kwĩna tũmaũndũ oro ũguo andũ magĩthiĩ na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ. Ũngĩra Akenya atĩa arĩa mangĩkorwo mena mateta maya megiĩ bei ya betũrũ? Thank you. So gwĩciria ũndũ wa mbere na nĩ kwamba kuga atĩ kĩhumo kĩa thĩna wa maguta nĩ mathĩna outside Kenya. Tondũ gũtirĩ maguta makiumaga Kenya, mothe maumaga na nja na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩrĩa kwagĩa na haro na ngũĩ mabũrũri-inĩ ma nakũu nja tũgakorwo twĩna thĩna ũcio wa maguta kana kũrĩa maguta mangĩonekana. Na njuge Kenya ĩkoretwo ĩkĩona 100% of fuel supplies kuma the Middle East, mabũrũri ma Saudia, UAE na icio ingĩ ciothe cia matũra mau. Koguo rĩrĩa kwagĩire kũu haro na kuo gũgĩkorwo rĩu kwĩna thĩna ona rĩngĩ quality ĩrĩa mũrenda ndĩrĩ kuo, rĩngĩ na wacio twarĩ na contract nao megwetha maguta kũndũ kũngĩ gũgakorwo kwĩna issues icio nayo bei ĩgathiĩ igũrũ mũno. No njuge thĩna wa fuel and protests ti ũhoro wĩ Kenya peke yake. Mabũrũri ta ma Pakistan nĩ monete mathĩna maya, Ethiopia na kũrĩa kũngĩ guothe tondũ bei nĩ ciambatire mũno. Na no njuge ona bũrũri ta wa Ethiopia ona India na nĩ very big country, over 1 billion people, nĩ yakinyire handũ kinya thirikari ikiuga andũ magerie kũruta wĩra me mũciĩ, work from home, kinya mathomo na maũndũ mangĩ ta mau ũguo tondũ the cost of fuel nĩ yathire igũrũ mũno. No gwĩciria ũndũ ũrĩa important rĩ nĩ gwĩciugũ imwe gwetagwo na andũ makaga gũcinyita na ũritũ. President nĩ araugire ũhoro wa electric vehicles kana maũndũ ma solar na nĩ njũĩ andũ aingĩ matinanyita ndeto ĩyo na ũritũ. No ũngĩkorwo wĩna a solar charging system ya vikiviki yaku kana ngari yaku na thirikari nĩ yuga nĩ kweheria taxation, nĩ kuga we andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũhũra raini petrol station we ndũrĩkoragwo wĩ kũu. Na tondũ power ya Kenya most of it yumĩte Kenya is through geothermal, hydroelectric na maũndũ mangĩ ta mau. So nĩ kaũndũ maybe in the few coming years tũngĩenda kũ reduce dependency itũ na maguta ma kuma na nja. Actually tũikarange ha maguta hanini. President nĩ ararĩirie bũrũri ndeto ĩno na aroiga ũrĩa thirikari yake ĩrageria kũrũmbũiya andũ na handĩ na ciũria igĩrĩ. Mabũrũri mangĩ o toguo oiga nĩma gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩ thĩ yothe, no ndĩronire bũrũri ta Spain, kũndũ ta Slovenia, kũndũ ta Italy, mabũrũri macio na mangĩ mamwe ma Afrika, mabũrũri macio nĩ kũnyihĩria manyihĩirie andũ ao magoti nĩgetha andũ ao mahũthahũthĩrwo nĩ mũrigo. Kenya tũraga kuoya mũtaratara ta ũcio nĩkĩ? Ũcio nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ, mathogora twĩragwo matuagwo nĩ IPRA. No president nĩ oĩ next month dithro nĩ kagwa na ciringi 10.
so ipura haha atiri handu irokera thogora ko twagirwo ku okay, first mavururi mau mothe wagweta Spain na Italy na maria mangi ni mavururi matongu no overall ni ukoragwo wina the level of saving ire give you get to whether this kind of financing will cushion our citizens kogwo rich nations ta US na Britain na riagi ona gutuika kwina thinari megarurire yao ri tita ya mavururi mathinu ta African nations third world countries kogwo ona ungikorwo ni urenda guteithia andu akuna say we Uganda your maneuverability igakorwo limited no udoria wa bata out of the fuel prices ile tukoragwo twina cio a big percentage yayo koragwo magoti kogwo the role the government and the president can play ni out of their taxes kugatiriri taxes ishiri not to reduce but the actual cost of magutari they have no control kogwo maguta moka na bei ino ri ni moka makongerwo magoti na magoti ma metagwo fuel levy and other levies na ni mo mathondekaga barabara magathondeka other kinya in our parks maundu mau mothe ni undu wa maintenance also barabara njeru na ni ukuririkana kuhinde turari na inegene muno tondu government contractors ama barabara matirari hagwo kogwo na thirikari ni yathire igi securitize part of the levy na go securitize ne kuga atiriri ne tare wikorwo na nyumba 10 ugi atiri nyumba eno bi iria ciothe ndiraga miaka 5 ri negeraga vengi no vengi ri negera bi ici cikiria niguo ri tukirihe those contractors niguo ukorwo kwina liquidity in the economy inyu mwita thirikari mwana ukagwiciria horo wa kana no he magoti mamwe mungieheria gwiciria maundu mothe megie magoti no ti horo wa riu ona 10 years ago 15 conversations cikoretwo ciho tondu ukiheria igoti riri ni kuga hinaguo undu uri urekaga na mbia icio ri naguo menyo ri uku reduce oko ni barabara ureka ukimenyera mu ku reduce oko ni cia maintenance tumenyera nacio ciku reduce kogo tukuga no tondu nawe in your budget tugaga atiriri niguo reduce haha hena impact mwena uyu ungi na nikio ri uigua riu maundu mau magitwarwo bunge niguo turanie which is the most optimal way to reduce mwena uyu naguo mwena uyu ungi kana wega ni atia president atana tweka president deputy president we mwenyewe niwe watwirire magoti ma maguta ni maigivio na thurirwo on the promise ati agigatwika president wa bũrũri wa Kenya na ngũcia nikio Kenya mamuheire kura ciao ati ni akagũithia magoti ni akanyihia magoti kana ni akeheria magoti mamwe actually ne ndikanaga kere na Citizen TV actually agwetire igoti ria VAT no aingira okire ahurite igoti ria VAT ndaboto ndorari 16% haria iracokirio haria yatigitwo 2022 so daragi outside are deputy president I think wega ni kuga atiri so tutingiuga doi haria bũrũri uri so wega ni kuga atiri okay that question ndigihota gucokia fully but no regiuga ni ati in any political situation ndungihota kumenya how things will be in a year from now tondu other things no ciuke utari weciria tari heka undu Kenyans matari maramenya the cost of fertilizer ni kwambata muno tondu fertilizer is a byproduct of petroleum refining processes nigire maguta mabata ona ramina niwe thondeka barabara na one ya bata so some of these conversations tokorago tena even in the political scene hena other factors citokite guti mundu amenyaga Iran irwe na any other country na ni our biggest supplier kogo no nyende kuga maybe that question I may not be able to answer it fully but at the point of making some of these statements kuri maundu mange matakorago clear tadu riria ugukora ati thirikari ni ra andu aingi muno bia what you call pending bills na narikana kore hindo na toiguria ngadi wako ni arakwire ni depression uria ni areitire maundu maritota mau muno riu kana wakauga atiriri riu tugwika atia niguo turehe bia ici mwathi gwitia kuongerera mathiriri na Kenya ni maugire matikwenda mathire mangi riu ningi wakiuga atiri tugwika atia riu ukirwo atiri riu no ngatukio haha mukio VAT no mukirihe aya tondu mwako mari hari hihi nacio nyumba ciao ri na kiria giothe matuire mathuku magari ni giguthie kugo turuga running a nation is a balancing act the only problem was ni ati tutieragwo ni outsider ko ni outsider
kone ni muhiano deja wa thirikari ndirera na ri you would assume ndiamenyaga maundu macio mothe uria watwiraga ni number 2 yes so ndagiuga tutingiuga ndoi thire wa bururi hari ori tutingiuga ndoi pending bills hari iri ni arorete maundu macio na akahota kuheana promise ati nima ona kwina ndeto ici ciothe ni nganyihia magoti ma maguta. So na riu gukuregwa some 10 shillings ni ciherio in the diesel na maundu mau mothe ona ni turi fund itagwo fuel stabilization fund niguo riria kwagĩa na maundu to maya ari no muthimu we hau handu ha kuongerera maguta no riu tondu bei ya maguta ndinongerekana mweri umwe kana mieri iri ni ikirire koguo fund ithiete nayo ikinyihaga otherwise ona riria maguta manjirie kwambata Kenyans matingiamenyire tondu fund iyo ni ingiahotire gu stabilize no ona thina ni prolongire riu ekere mweri wa gatatu wa kana hau uguo koguo njugi ati have factors hihi citakiriko at that particular time na iria riu ciekuo as we talk two Kenyans now ni maugire matikwenda the bururi wongerere mathire koguo there has to be other ways ya gwethambia cia kuhota ukirugamirira road development tari barabara irakwa ya kuma Nairobi guthie Nakuru dualing barabara iyo irakwo ni part funding ya thirikari na part funding ya the contractor iria riu maririhagia niguo magicokerio bia but even NSSF nagi meku ni mekirite bia ciao koguo ndageria kuga atiriri gwicirio nawe utana ka maybe in the studio anybody utanajia wira this is what you know but once you get to the office the realities that confront you are like this na situations how come Kenya ona kwiri na thina uyu wa Iran gitaru giki kia Africa turi amwe mena maguta magoro muno first niki andu aya angi mareka tutareka ta Uganda. Okay, so how tukugweteteri first your ministry yako it's not under trade and investment. I may not have the full information no negwetete that Kenya ni aigirire into a program of funding its roads using the petroleum angle tondu varavara ciothe itumagirwo ni ngari ciothe ni tumagira maguta riu thirikari ikauga atiri ni twa commit kihonge giki kia bia niguo tuhote gwaka varavara ino neno barora Kiambu we want to dual the road niguo uma ha muthaiga ugathie kinya Ndumberi varavara iyo ni dualing na iritikaga 12 minutes wakinya Kiambu there is an interchange so varavara teyo igiuko uguo ri igucijia Kiambu ituike another street within Nairobi Thika Road nayo ni irongererwo so no nyende kuga atiri programs icio turauga cia varavara turauga massive expansion of our road network ndigwiciria mavururi mau mothe uragweta ona maria matukuhiririe kuri vururi cina ma programs ta mau koguo turageria kuga tugi compare mavururi ni wega kurora namo iyo tura compare nayo ri ungithi ni ukuona na interchange imwe na interchange ni vara ici cithiururukanaga koguo nicio ni guciote guthondeka ri na ndi guciote ku maintain ori there must be a cost iyo ri mukwendete waruku ni ukuririkana hindi president athire parliament na kegweta mavarabara maingi muno meguthondekwo na maramio na mamwe ma mavarabara mau ni majitie na iria cia mau ni ci hakui kurika imwe cia cio ko ndageria kuga atiriri the road program or the rate of acceleration ya road development in Kenya ndungimi compare na mavururi maria twi hakui namo na niguo ki expand wori na tutirenda mathiriri ito muhaka bici cikime handu how turenda ciumeri niha niguo twake varavara ya Kiambu tumike dualing kana yo ya Nakuru na iria ingi ciothe tugukorwo turutite bishop tugioka he hindi ministry tugoba gutithia tuthie mohoro-ini hindi ministry yaku ya gwetithanio na ndeto ya maguta matwikite ni maingira bururi-ini magacoka magutwika matiakinyaniire ikiro ona tukiona ndomwe ni ma rogamio wira na macoka makuo na masubaru matwarwo magotini ona gutwika ndeto yo ni yahanire ruta yamba yakirirwo ndeto icio ni ugutuhe utheri wacio no ndirenda twarie uhoro wa Mount Kenya Mount Kenya haria turi na maundu uria mavati gukorwo maikaire tubati gukorwo tugithie ko strategically maundu macio mothe tugokorwo tukimaririria twina waziri
Mheshimiwa Lee Kinyanjui no twikirie ndumiriri yaku namba-ini ya 20014 gĩũka no ngũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo Golden Dreams ya wendia wa mĩgũnda. Nĩ kambuni ĩhũranĩire kana ĩhotanĩire gũka nĩ wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deeds. Na gatano mweri 29 Mei nĩ maretera customers ao ũheani mũnene wa title deeds na makaheana title deeds kũrĩ aigithia a project cia Matu Baraka Gardens phase 2, 3 na 4 na Joy Gardens, Masinga na Amani Gardens, Ikatini phase 3 na maũndũ maya mothe nĩ magagĩkorwo magĩgũkinyĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Kameme FM. Waziri wa Kamau ndakũhũrĩra kuma Kameme kayũ ka mũingĩ njĩtagwo mwenjerere na ndĩrakũhũrĩra tondũ nĩ wĩingĩrĩte harĩa Soko Faster ũkegũrĩra voucher ya ngiri 30 na ĩgagũkinyĩra. Na kandeithia mũno na ngauga thengio. Nĩ ciana irahatĩte cukuru kana nĩkĩ? Mũtũrĩre ũyũ rĩ kũringana na kĩrĩa mũndũ arona arageria kũgaya gĩkarema. Rĩu koguo wonete handũ ũkũhota kwĩnyitĩrĩrwo kidogo mũndũ nĩ aiguaga akenete na akauga thengio. Koguo tũtikahinge thoko ĩno? Cia thoko ndĩkahingwo, thoko nĩ njega. Yes, no rahinya *420#. Yes. Ũkaingĩra harĩa ha Soko Faster. Okay. Tinda wega mũnene. Nawe taku. Yes. Orders no kuongerereka irongerereka thikũ ici. Na customers no kũingĩha na ndirĩ na mbeca cia kuongerera stock. Nĩ gũgĩta customers. Nĩkĩo ũtatire ũguo waceke. Nĩ kũrigwo kũrĩa ngũruta mbeca cia kwandandũra biacara ĩno yakwa. Kaĩ ũtaiguĩte ciĩgiĩ wezesha biashara na Absa Business Banking? Ĩyo nayo nĩ ndũĩ. Absa nĩyo kĩhonia gĩkinyanĩru kũrĩ biacara yaku gũka nĩ ũrĩmi ona kana ũthondeki wa indo amu maragũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciaku cia kĩbiacara ũtarĩ na stress. Na kweri gĩtoo ĩkĩmenyaga kĩerwo. Ni nduka ngũtware ngũmenyithanie na mũtaaramu kuma kwa Absa akũmenyithie maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria biacara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 9 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ nĩ marakũrehera mweke wa kũigithia thĩinĩ wa Dhahabu Agri City Malindi. Kũmenya maingĩ megiĩ Dhahabu Land Limited nĩ tũkĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. It is very wrong ũkaigua atĩ mũndũ nĩ oragirwo atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ ma siasa. Ithuĩ gĩkũyũ tũtirĩ twakinya hau. Rĩu ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twakagĩrwo gũkũ, tũtirĩ mathoko twakagĩrwo, tũtirĩ na ndũnyũ tũtũraga bara turagĩrwo. Tũhenetio tũkahenio nginya ndagĩka ya mũico mũndũ ũmwe witũ agakua. Tũtirĩ na mathibitarĩ maiganu iria twĩ nacio ikũraihu na kũrĩa tũrĩ. Haha Kambũrũ thibitarĩ kanini na rĩngĩ no ũthiĩ kuo ũnyitĩtwo nĩ emergency na wage ndagĩtarĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayũ ka mũingĩ ĩngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ime rĩgĩitĩka na tũũri twa mbũri tũkĩnyitwo nĩguo tũhingĩrwo. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kũrokire gĩthagathago thutha wa barabara kũhingwo na gwakio mwaki wa taĩri nĩ ikundi cia nyanake taũni-inĩ ya Mũkũyũ kũrigania na handũ hoĩkaine ta ha maĩ mwahũkanĩro-inĩ wa barabara ya kuma mwena wa Mũrang'a gũthiĩ Kangĩma. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ngari cia ũkui wa mũingĩ kũiga mĩro yao thĩ na kũrĩa gũtarĩ ngari cia matatũ irauma ona kana kũingĩra taũni ya Mũrang'a. Na kũrerĩkana nyanake icio iretie matereba a ngari cia andũ kĩũmbe mbeca nĩguo kũmetĩkĩria kũhĩtũka. Mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani arĩ mwena ũyũ wa Mũrang'a na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia maũndũ ta ũrĩa mekwĩyumĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na mũthenya wa rũciũ nĩguo ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Karau arĩa mamũrĩtwo na ciama ngũrani ona kana arĩa mekwĩrũgamia kĩũmbe matarĩ na ciama megũkorwo magĩcokia maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC. Mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio wabici-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa PCA Ol Karau na ũmũthĩ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA Samuel Mũcinanyaga nĩguo atanyĩte gũcokia maratathi make. Na Jimmy wa Muthoni nĩ mwandĩki witũ mwena wa kaunti ĩno ya Nyandarua na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ acemania na Samuel Mũcina. Reke tũigue nĩ marĩkũ mararung'a.
Nĩ thengio Mwaura wa Wanjikũ otoguo wakorwo gĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ciama kana arĩa marũgamĩte na ciama ngũrani marakorwo magĩcokia maratathi mao nĩguo makorwo magĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC makorwo makĩatũkio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA Samuel Mũcinanyaga nĩguo arakorwo agĩcokia maratathi make ndakiroka gũtũngana nake anjĩre nĩ eharĩrĩirie na mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtanya maũndũ marĩkũ. Thengio mũno Jimmy wa Muthoni hamarĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Mũcinanyaga mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa Karaũ na tigiti wa UDA ũrĩa ngũkorwo ngĩcokia maratathi makwa kũrĩa kwa IBC thaa 5:30 cia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa niĩ nĩ ndĩharĩirie maratathi makwa mothe metiarĩ na nĩ ngoretwo invitĩte andũ arĩa othe maraigua atĩ nĩ manyitĩrĩire Mũcinanyaga tũkorwo tũgĩtwarana nao thabarĩ ĩyo ya gũcokia maratathi nĩguo tũkorwo tũgĩkirio nĩ IBC nĩguo tũkorwo tũkĩmenya thĩinĩ wa mũthenya wa mweri 16 mweri wa 7 nĩ tũgakorwo baroti-inĩ tukĩhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Karaũ. Nĩ ndĩharĩirie kĩrĩa ndĩrera andũ nĩ atĩ keni twĩtĩkĩre kwĩyumĩria moke mandware na twarĩkia hau tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ thabarĩ ĩno ya thikũ ici 54 ndigaru kumania na hau kĩrĩa ingĩra andũ a Karaũ reke tũige thayũ ona okorwo kwĩna gĩthurano tũige thayũ tondũ after gĩthurano gĩkĩ tũgũtigwo tũrĩ o andũ a Karaũ. Nĩ hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩona ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ kana ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũgĩũka gũgũtwara gũcokia maratathi? Nĩ twĩharĩrĩirie wega atongoria kĩama gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twĩ nao o hamwe na arata akwa ambunge arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya aingĩ arĩa othe ndĩra-invitĩte moke tũkorwo tũgĩtwarana thabarĩ ĩno koguo nĩ invitĩte ageni aingĩ arĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana nao onawe mũikari wa Karaũ handũ hothe ũrĩ ũkaũndware nĩguo tũkorwo tũgĩcokia maratathi. Thengio Mwaura wa Wanjikũ monimo maragĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa Karaũ marĩa mekwĩyumĩria no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gũkũ Karaũ. Niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Thengio Jimmy nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrorio ũtige gũtindanĩra na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Omar Hassan amu ũcio nĩ mũtũmwo. Ũũ nĩ kũringana na Dr. Peter Bae ũrĩa nĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mĩbango na ũkũria kĩama-inĩ kĩa DCP akiuga mĩario ya Omar nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto mahinda kwa mahinda. Niĩ no nyende kwĩra akenya tũtige gũteo maio. Omar maũndũ marĩa mothe araria thaa ici nĩ marĩa President Ruto akoretwo akiuga ũhoro wa ũgĩkũyũ ũkabira athiĩ coast we mwene athiĩ western athiĩ kũrĩa kũngĩ guothe athiĩ we mwene akoretwo akiuga wale watu wa kabira wale watu wa matusi wale watu wa madharau akorwo akĩra kĩrĩma nĩ kĩrĩma akorwo akĩmaanisha rĩu ũyũ nĩ mũtũmwo tiga ikũnegena mũndũ twanja mũnegena ũguo rĩ nĩ tũkũrucia target itũ ti Omar ũcio nĩ mũndũ very junior ithuĩ target itũ nĩ William Ruto nĩwe ũrada kũmenyera Gĩkũyũ tũmeneke nĩ andũ arĩa angĩ amacokanĩria meretire Agĩkũyũ aya Agĩkũyũ aya matitwendete aya nĩ ũru ũguo nĩguo arabanga. Gavana wa kaunti ya Mombatha Abdulswamad Sharif Nassir nĩ atũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũtuithania mathĩna megemaine na wĩgwatĩri wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ĩyo ũndũ ũmwe na icigo ingĩ cia gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Kilifi, gavana ũyũ wa Mombatha arauga rĩu mũingĩ wa mwena ũcio ndũraikara ũrĩ na hahũ ya gũkorwo ũkĩhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa makoretwo magĩikara. Ni serikali hii ndio ilosema ya kwa si lazima tuwe na mabebenyenye, si lazima tuwe na watu ambao kwamba wako na connections Nairobi, si lazima tuwe na watu ambao kwamba ndio wenye fedha, wao ndio ambao kwamba watakuwa na ardhi. Hata yule mkulima ambaye kwamba anasubiri mvua katika eneo la Bamba, hata yule ambaye kwamba alioko Mombasa. Na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ no marathingatwo gwĩthema gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Russia kũrũa mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri ũcio na Ukraine, kuona mbara ĩyo nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ cia Akenya arĩa maranyita itemi mbara-inĩ ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mũgwa aratũmenyithia, mũndũrũme ũmwe nĩ arakenerera gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ thutha wake kwĩratha kũgũrũ mbara-inĩ ĩyo. Nĩ uge wa Dishon Maina na ũrĩa arĩkĩte gũcoka bũrũri-inĩ akiuma Russia kũrĩa akoretwo akĩrũa mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Kũrĩa nĩ kũngũ makomaga maica marĩa me kũndũ kũrĩa cemanagia na mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ngĩthiĩ ndecirĩria ndathiĩ kũndũ kwega atĩ nĩ ta aroma athiĩ rĩu waroya gũcemania andũ kwa andũ. Niĩ gũkinya kũrĩa ũguo ndacoka ndakora rĩu ũrarũa na drones. Maina augĩte namba nene ya Akenya arĩa manekinya bũrũri-inĩ ũcio kũrũa mbara-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere, aingĩ mao nĩ marĩkĩtie
arigetie gukua akiuga onake ni kubonokera arabonokere ndigera na kale marenda guthi kuri uguo ona kabiurie wira ungi ona kabiurie ukori wira kinya wa kureithia nyondo gake ni mbeca utari tumira na nini training uthia mweri na wiki Maina akoretwo bururi-ini ucu kwa ebinda aria mieri 5 na ni mieri augite akoretwo akurirwe metho ni gikuo 17 na 18 mweri wa gatatu kuri kufa kindu wandu kuma magana meri uguo aria mankuire muthia arabinyererekire kwibura rithathi kuguru niguo akorwo agitwarwa thibitari kwa mukira urigiti ibura ria mbere ya kiri ibura ria kana icio ni inya kimenya citigarite igiri rora murigo igiri iko ni cia bura kuguru gikiri gari ya thibitari kithigikiro macuma mayo uguo thibitari kuri tikarago nyoro ko maramenya no uri na thibitari ni arabota kura na muthia arakorwo akiuma Russia na gucokereria bururi-ini kuria riu arabonia nguraro cia rithathi kuguru riu gari etaho uguo kindu 50 meters gari nginyingirite ngari yo thabari ni yokire matokire mathaa 16 twego tukinya Moscow na ngari yo gutera ndonde igioka thi wa speed ya magana meri ndegere riu yathiuka ni gwa Kenya ndaikarire mathaa 7 finally no yakionekire so ngikinya kali Nairobi nyende ndekaye kanda kinya Kenya ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga rito arakwa ni Richard Mugo na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa igiri mangi megukinyira cihanda thaa 3 njitagwo Mwaura wa Jiko Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ungikorwo wi no ndu ngienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimo namba 0704 111 555 Kameme arahuka roshine thinacara nginya thaa 4 arahuka negwikira ngia ya guthathaura magatheti Mekwekwe uteti wonjoria Kameme kayo ka muingi tuko chonjo roshine thinacara nginya thaa 4 arahuka don't miss out. Haya, karibu tena eno ni mitambo ya Kameme FM na ole gitugathie na mbere na mĩario na waziri minister wa wonjoria Mheshimiwa Lee Kinyanjui kiuria no njikirie namba-inĩ ya 20014 na tugucokereria mĩario o thutha wa ndagĩka ĩmwe thaa icio ũguo ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Family Bank ĩno nĩ bengi tũkoretwo nayo ihinda-inĩ rĩa mĩaka makĩria ma 42 na bengi ĩno ĩgagĩkorwo ĩnyitĩrĩire Akenya mũno na mũno biacara cia Akenya nigetha ikorwo igikura angĩkorwo nĩ ũrabatara matatũ nĩ ũrabatara karagita delivery van ona kana indo cia mwako we na ndũrĩ na Capital Family Bank iko imara na wewe kũhĩtũkĩra mũtaratara wa asset financing nĩ ũraheo mũtaratara mwega mũno wa kũrĩha na ũgacoka ũkaheo rĩti njega na oho ũkaheo mweke wa kwĩgwatĩra asset ciothe irĩ njerũ kana irĩ second hand ũrĩa ũgwĩka ũkũingĩra rũhonge rũrĩa hakuhĩ nawe rwa Family Bank Datweno ni ugwikorwo ugitarĩrio ucio ni undu wa mbere wa kerĩ wa naihenya Coconut tuingĩrie thoko. Yes, ni thoko ndambũrũkie kĩhingo tugire ni *420# we ũtarĩ nguo we ũrenda nguo njerũ we ũthirwo nĩ nguo ingĩra harĩa gũre nguo cia 15,000 no gũcigũra ũrĩa ũkwenda no gũre ciringi 30 ũrĩa ũkwenda airtime ya ciringi 1,000 hena voucher ya ciringi 30 rent rĩu nĩ hĩndĩ ũrenda kũrĩha hena rent ya ciringi 20 no wĩkĩre maguta ma taru petrol diesel icio ciothe gũcikora harĩa salon bundles indo ciothe ũracikora nyingĩ na no ũrĩa mũrĩ na thogora ũrahinya *420# ũkaingĩra thoko *420#. Aya, kia tucokererie mĩario Mheshimiwa Waziri, karibu tena. SMS nĩ nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ. Nyingĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na gũciĩkĩra ciũria-inĩ. Mheshimiwa tũtanatithia ndakorwo ndoiga to twende gũtaũkwo tondũ ndeto ĩno no kũmĩigua twamĩiguire kĩandĩko magathĩti-inĩ mũno ũhoro wa maguta matuĩkire matiakinyanĩire ikĩro na tucoka tukigwa nanga matigwikirwo matikuonorio tucoka tukigwa nanga ni monoririo ngana ni mahuthika na gwicoka gwituika ati ministry yaku niyo yaheanite nyamu twaiguire gitwo waiver tatutaririe ndeto eno. Thank you. So wega ni kuga ati kindu giothe giukaga Kenya kuma mabũrũri ma nanja ona kuma Kenya yo yenyewe Ministry ya Industry Trade na Investments ni ithuĩ tũkoragwo tũkĩheana authority ya standards. Koguo na thimũ iria iroka gũkũ cuma thimiti everything ni ithuĩ tũroraga horo wa standards.
kwoguo ithui undu wigie maguta tutiri involved at the procurement ithui no kuga izi vitengo kana ni ciitikiritio no ko citiretekirio ni undu wa gitumi kiriko so ritondu ni kuri na thi no cio wa haro ku mavururi manaja na ringi kirio renda gitirikuo twatumirire msemo uria wa Mugikuyu ona mahu no nyama kwoguo ndungirarira tondu kiria gikuo ni mahu so tukiuga ri tondu gutikire na maguta maria marendekana ri na moga muikurukio uri na gutire mundu uri wakua ni undu wa kuria ki mahu ko tukiuga na tugwitikiria mau wona availability ya gerikari ni tugacoka iguru no ni wega kuga ati Kenya up to August 2025 ituire level iria ritura ikurukire ni o ithui no ithui twambatiritie kuma August last year tukuga no twende quality of fuel ya Kenya ithi iguru kuma 50 milligrams to 10 we wanted to be higher than even our neighbors and the whole region no riria twambatiria alafu haro yo kari na kuria mugiraga maguta gwakorwo mekuo matiri kuo na maundu maria mangi mothe riu hau niho thina wa shoka tauga atirike twambe tuikurukie wona supply situation ya cenjia ni tugucokia tareke jurie oruga ni gucoka haha thutha haha nguritie mukiambatiria ikiro icio cia quality ri niki mwageragia kwa avoid ti kwa avoid ni uria mundu ugaga no rikana tene Kenya ona ni kwari maguta metagwo regular na super no na wathi petrol station Shell kuri ingi ukoraga cireto dirikana uria cireto but showing just quality ku no uri ungithi handu ugakora mundu uria we ready to pay slightly more ni ekurehe nogu no riria wana wakinya a situation of scarcity atikiria kiria kiho ni kana tugie na maguta kana twage kana tuwe maria second grade no ndu tocio no turauga is a conversation across the whole globe kwoguo hedio twabatiriti August last year ni tondu Kenya no hostaga the United Nations Environmental Program guku Nairobi haha gigiri kwoguo Kenya ni koreto mbere na ni enda gukorwo mbere maundu ma mazingira na nikionaga ni twabanire polythene tondu that is an environmental hazard nikionaga Wangari Maathai na keumite Kenya kwari na maundu muku Kenya maundu megi environmentally ni twenda gukorwo ni ithu twi mbere ya maundu mau no riu ri na reality ya haro ni yoka maundu na mone mahano na nikio using the powers conferred on my office give up for the next 6 months ni tukwaba go suspend those quality issues niguo riu twari ikiari tugicoke when the supply situation ya tareke daukua turali horo wa ikiro cia sulfur turali horo wa ikiro cia sulfur na hamwe na indo ingi jibaga kwena indo nginya whatever no urenda gutwira atiriri waziri hindi o mwambatiritie quality mwambatiritie gutari na reason ya maana mwambatiritie to hekindu mwageragia ku avoid tiguo na no agweta environment ti ku avoid no retoga no rikana ndakwira kwindi twanywa regular na niyo twaturaga nayo no ri burudi uthia woke advanceaga engine ni irathondekwo irenda certain level of quality environmental sustainability so maundu mau ni mo twageragia kurora na riu ri mavururi marageria ku have cleaner environment na Kenya tondu niyo a leader in this environmental space we want to be actually Kenya is among the first nations in Africa to improve their quality. No ria kiundu kia haro gioka. Na ni urenda akwambatia. Udia tiriri, do I still continue that way? Na andu hihi makiage maguta. Tuhure raini thiko igiri ithatu. Na Addis Ababa ngithio mothe na Ethiopia mavurima mangi mothe. Ugukora andu marara raini thiko igiri maguta matari maronekana. So nugo tu udia between this very good goal na kwaga magutari, what do we do? Ugakiuga uria tauga na mahu matiri moraga mundu kitabe turie actually how ne danyita waziri how ne danyita ati no muhaka mogere kire kaundu gaka nigetha kugia na supply continuous no ne kuria ndiroria koguo kiria twageragia kurira kiria kia environment kiria kia hygiene ucio wiga irathondekwo modern kaundu kau twageragia kurira ne twacokaga thina-ini kau for the next 6 months Toshoka for the next to broaden the supply options. Nanyita.
ni to reduce sulfur. But sulfur, because Mavrima, Mothe, Angola, all those countries around Africa, that's the level at which they are. Na Kenya, Kenya up to August. Oko kore garisha no kagari, shigirano kagari, miake yoyode up to last year in August. Last year August no go to abatedidie. Na ni udu wako ira. Onatiri modo watu edide. Ni hivi tuoniri atedide. Kenya is a leader in environmental conservation. And we need to set the example. No gutiri modo oe Iran na mavurima ya magi ni ukage haro. Really ya maha haro ya okari. Na nikiodaga sometimes you do things with the best interest. No situations shio kare. Okay, you're in the prevailing situation. What is best for my country? Agreed. Tucoke thutha hanini waziri. He maguta maya marehetwo nĩ meri ĩno twerirwo yetagwo MT Paloma. Gwĩtuĩka matiakinyanĩire ikĩro. No wabici yaku nĩ yametĩkĩririe na tukĩigua nginya andũ mavutwo na makinyitwo. Macio marĩ na ikĩro cigana atĩa? Gwĩciria wegane kuga first nĩ maũndũ mau me igoti-inĩ. But the role of the ministry is only standard. Na we've notified the public. Na ndigwĩciria harĩ ũndũ igwĩte our ministry ĩkĩhutanio no. Ithuĩ no gwĩtĩkĩria. The issues of procurement na ũrĩa mathire na pipeline, that's a different ministry. Agreed. So na rĩu maũndũ hiu me igoti-inĩ it would be not right for us to comment. Nĩ mwandĩkĩirwo nĩ ministry ya energy nĩgetha mwĩtĩkĩrie ndeto ĩno. Yes. It's public information. Tukiandika marua tondu ugu actually ugu nugo watho ugite. Igirega it was the only two times wagirirwo could differ standards is national interests. They know nyende kuria maguta magiaga Kenya yothe is that not a national interest matter? It is. Isn't it? Sure. Two, when you are not able to meet the globally the gazetted standards. These standards iria ciho cia whatever product kanida wa kanikiri. Kugigea kiundu gutuike mutikuhota ku meet standards icio niguo witikiritio. So by law we did what the law said. So if we declined we would be going against the very constitution. Thina nĩ atĩ minister wa energy okire kwĩra Kenya ndoi kwĩna maguta ta macio maraingĩra. In fact nĩguo erire kamĩtĩ ya bunge ndoi ũcio noguo thĩna ũrĩa warĩ ho. Anyway maguta ta macio maingĩrĩte no mo maracokire ikĩro icio nocio ciretĩkĩrio kũingĩra rĩu macio maingĩrĩte hĩndĩ ĩyo mbere kwarĩ na andũ aya mavutwo rĩ no mo rĩu no tũracokire rĩu ũguo oiga nĩ tũrarũire standards. Wega tonye tondũ wĩ mũndũ wĩ maũndũ rĩ shira wigoti-inĩ would be very wrong for me kuga maũndũ me in the courts you know those issues. It would be wrong for me go comment. Although we still under those issues. But as far as our ministry is concerned, the levels iria twĩtĩkĩrĩtie cia bũrũri na also nĩ wega kuga ona ithuĩ tũikaraga bũrũri ũyũ ona niĩ njikaraga Kenya no ndiũkĩraga bũrũri ũngĩ so tũtingĩtĩkĩria ũndũ ũngĩthũkia ngari citũ kana bũrũri witũ. This is our country. Tũgĩcenjia kuma hau ha maguta mheshimiwa 2022 ndwarĩ mwena wa President William Ruto. Yes. Actually warĩ mwena ũngĩ totally different. No nĩ wagĩcokirie kĩamũro thĩinĩ wa ndundu ya ministers. Akenya no meyũrie nĩ haha hacokire kũgĩa na convergence. Nĩrĩ wacokire ũkĩona hihi maũndũ marĩa William Ruto aragia nĩ wetĩkania namo tondũ ndũtĩkanĩtie namo before 2022? I think the first thing nĩ kũmenya ithuĩ tũrĩ let's say ona andũ a matũũra maitũ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo twĩna thirikari igĩrĩ at one time. Rĩrĩa kwarĩ na thirikari ya Kibaki nĩyo yarĩ kuo na tondũ nĩyo yarĩ kuo rĩ all regions had to be there to make sure their interests are taken care of. Tikuga ati therefore you agree 100%. But it's to make sure oko hena decision ciramekwo ona ithuĩ we are part of those decisions. Na citiroka gutuojia kana gutuhat. Na wakeri the fact that you are working in a government simply means you also represent certain interests. Tariu niĩ my first interest was barabara na Ikuru gako. Tuikaraga rĩngĩ mathaa mana tũtarĩ tũrakinya mũciĩ. So I am very happy for whatever sacrifice we make that in the next 1 year mũndũ arĩoyaga ithaa rĩmwe na nuthu agakinya mũciĩ. Wakerĩ tũgĩũka kũingĩra harĩa maũndũ ma bũrũri makinyĩte marĩ maũndũ maritũ.
kwario na disappearances anake itu maundu maingi uguo, you know, our roads ni kuhingirwo bara na maundu mangi uguo, biashara was not working. So our first thing was to come and stabilize and give hope to the country. Na ndenda gukwira we are not where we were that time. So in terms of was it the right thing to do? Yes, 100%. Na I mean, the vururi wa Kenya ni witu ithuothe, irrespective of who wins or who is the president at any one time. Koguo tutige karate haria keheri-ini tugage atiaga wari haha gwathirio we ona ungigikorwo hihi wakire na msimamo fulani na hihi democracy goes like that. Tutige tura haria kona-ini miaka ingi 5 kana 10 ukiugaga ati mutiaiguithanagia na mundu. You must look for a way forward. No na thirikari ya Kibaki riria twashindire na gwikorwo kwina maundu maingi, we called Raila na tugikara tukiguithania miaka 5 thirikari yake tugithi na niguo twaka expressway na maundu mangi manene muno. Koguo turageria kuga atiriri, politics is not a rigid thing. Not kuga hihi undu muru rekwo ati necessarily you agree with it, but it is your role to correct it internally. Na no nyende kuona maundu ma biashara, maundu ma taxes, kuma hindi yo we personally na nikiona ndathire the Ministry of Trade is also to make sure that maundu mothe magioka moje mundu wa biashara, I have an internal voice ya kuga maya matigwitikirio ni ndwa itumi giki na giki na giki hana hauti hega tondu negutuojia na njira ino. Koguo no nyende kuga ndungikorwo we ni urauga hana ni horu haha ti hega na wero atiriri hau urakiga ti hega ri giuki uteithie kuharunga ndukwenda uguo ni ukiuga we ungikienda hi maundu mothe magweka na bururi wanyu ukirugame niguo ugiprove we right. So riria twetirwo ri na also to na ithu turi aciari na maundu maria mothe tuonire bururi witu ti uhoro watukenirio na nyinyi na no nyende kuga the potential ya bururi wa Kenya ni nene muno. Koguo tutigitikira go sacrifice our nation ni undu wa politics na no juri even as we move forward that no muhaka ona ithu turore the Kenya ni bururi witu na kana turaiguithania kana turaiguithania nao Kenya is a constant. Was it an easy decision? Not at all. It was not an easy decision, but also it was very difficult. Ni goretwo de bunge kuona ati bunge ne vujiro maundu mau mothe ne mekikire ciana citu imwe riu aciari itu, you know those things between kiundu kiu na gukorwo we part of a solution to now make this thing stop. I would rather be part of the solution. Koguo tutirageria kuga ati angikorwo ukaga handu haria hega na ne hatheru na then you have no role. But if you come and you advise and make sure that policies iroka ni ko avoid maundu ta magugu na tuge twina opportunity ona angikorwo hena decision ire ko thirikari ri na nitirona ti decision njegari ni tuguthi na tuge haha ni twaria na you know the public no na tutirona ti na ndirona ti hega na that is part of running the nation na gutiri hindi the biggest community gituika ate wira witu ni just to oppose. We must also oppose knowing that we need the country to move forward because we cannot lose 5 years, 10 years or 20 years simply because we are not the ones in power. So wero koretwo ohana te tondu ndionire he minister mwe urakayaga mbere ya kamiti ya bunge akoiga aga daheago besaina. So your experience koretwo hana te so far? I would say na twanakirwa ati anga minister ingi anga makoragwo mahandeirwo sijui mwe minister akahandirwo PS minister tu matua. So Juge, every administration has its working style. Na tikuga ati ino niyo jega gukire no ino igi hano. So I'm sure even Jomo had his own style. I'm sure Moi had his own style. Na no wode. No nyede kuga ati this 2010 constitution ne atwarire the power of budget making process into parliament. Nikirugo paranya athi riwa rakiuga atiri mutiheaga bia cia kuruta wira uria njagirire gukorwo ngiruta na no juge ministries cita cia cooperatives cia SMEs cia trade and industry for many years ici ni ciikurukire the muno not now over 10 years ruo kora ministries iria hihi ciagwo budget nene cia varavara you know, ni security no ministries iria
productive kuria riu tungiuga ati ni kuori umithio urauma including agriculture igakorwo citari very funded koguo point area Oparanya ugaga I identify with it. It's a historical problem that people don't understand that for us to address maundu ma unemployment twagirwo ku make sure MSME na yenda Oparanya ni raruta wira cooperatives iria citu cia dairy cia kiria giothe ni twaciteithia kinya ni twacifund niguo nacio citeithie mwananchi wa kawaida kuhota kwirugamirira koguo uguo Oparanya ugaga ni a problem not yet ni hindi ya njia. This is a historical problem. Ugerora the funding of the Ministry of Trade 10 years 15 years 20 years is very minimal yet guku ni kwa biashara ciikagwo na nitugaga andu aingi a Kenya nio meandikite matiandikitwo ni thirikari kana mundu ungi koguo twaga kumahe the tools cia kwiyandika kana ni kuma train kana ni kumahe small loans na maundu ta mau mothe will also be failing. So I identify with this position but is largely a budgeting issue to dokuma 2010 the constitution yarehire budgeting making process to the National Assembly. Okay. Mheshimiwa no watureheire ritwa tugege. Actually tutiari wewe in the sense of politics. Na wigaga uhoro wa Mount Kenya uri henetio. Egacagura tugege. Urugamire hau ati Mount Kenya ati Mount Kenya ne iyo ile tugege kana kana you want to revise. I want to clarify diaugire oguo githurano gikikite githurano gitiekikite ni gikikite kimwe gya kiamba. That is one. Yes. So actually, no general election. That was the birth. In essence, UDA. General election. Sure. So the point we were making, which we still hold true today, and even many years down the road, parliamentary ni kuo matua mothe mekekaga. Ono turori horo wa budget, where to put money, fiscal issues. Koguo ni kuo shira na mawatho mathondekagirwo. Koguo gikorwo tugucagura anduri. Agikorwo our main basis ya gucagura mundu ni tondu wa kiama. Tondu wa kiama. Ati tondu tugetwe kiama fulani. Ati bora kiama kiu. Kana niyo ikwaria, kana ndoi ikwaria, kana niyo maundu wiro rutagwo, kana ndoi bora kiama kiu. So twathie na that attitude ukoraga ni ithite na majority. No wona yakinya kwario maundu maritoha gutiri na andu mararugama kwaria gutiri andu mangihota gutu defend tondu we were more interested in the party lineage than the quality of the leaders we are electing. No nyende gukwira na tiwega go compare maybe to your mentioned regions no gukora some communities out of maybe there are 8 or so counties, the senators out of those maybe 7 ukora 5 ni mawakili. So hindi yothe kwina ndugamano ni mekurugamana na maka defend their issues. Oko ni kahwa murenda gukorwo kwina more budgeting. So turageria kuga atiriri the issue of the quality of leaders is very important. Party may be important but I want to insist that ndugituma mundu in a legislative process if they don't have the skills. Ona ni digenda gutumwo kundu without the skills. Na tikuga ati turenda ma professor. Kurina andu they are good in business ageme mwena uyu no kuga atiriri the party euphoria is dangerous because party euphoria can lead us to elect people merely on party and forget the qualities necessary ukinyukia mbere. Hideo okiuga tuhenetio tugathuraga tugege. Digwecira waragi horo wa githurano past tondu ne gya kihitukite na ndongeriri horo wa githurano kiria giokaga 2022 tutugitie gitiakinyite to gutire mundu ngiakioe guguthurwa okiuga tuhenegio kana turahenio tugathura tugege waidaga kuga no natuhenia mwezi. No. Yes. Ndoga atiriri first daririe na Gikuyu. Yes. Koguo ndiaragiria andu a Mombatha kana andu a Kisumu. Ndageragie kwira our community that githurano kiu giokaga ri tutigukorwo na presidential candidate. Koguo ri mashira maitu na mathina maitu ri nimekwenda maroragwo na maitho, you know, with greater
scrutiny. Okay. Koguo kana nĩ governor, kana nĩ MP, kana nĩ senator, kana nĩ MC. So tondu hau kabere twakoretwo twina gĩtĩ gĩa president rĩ, wakoraga hihi onokorwo nĩ tũhingĩrĩri thomwe no mweri. Hihi maũndũ no marĩthiĩ wega. No ndageragia kũmera atĩ tondu rĩu twerekeire a situation where hihi cira witũ rĩ ciragwo at the county level, at the national level. Na ningĩ ona the president ũrĩa gũcagũrwo nĩ ekwenda andũ strong people who can go and put a case. Okay. So niguo ndogaga atĩ let us look at individual merit. Okay. Sawa. Thaa ici warora thutha wa ithurano cia 2022 rĩ Mount Kenya rĩ kwina tugege kana nĩ twake improve rĩ need digeda go personalize that debate. I leave it to the people to make their choices, no to menye according to me that matua ma bũrũri matimĩkagĩrwo ndũnyũ-inĩ mathiko-inĩ ona ti gũkũ radio-inĩ mamĩkagĩrwo bunge, mamĩkagĩrwo senate, mamĩkagĩrwo in our county assemblies and also at the cabinet level. Okay. Na nikĩndoga I'm happy to be part of the cabinet because decisions iria igũka hau nĩ tũkuga na haha harathiĩ atĩa ndeto ya gwitũ ĩkũ barabara ici ciothe tũkiuga tũhĩtũkie rĩ cia gũthiĩ matũũra maitũ rĩ ciha. That is now the role. Nĩguo rĩ tũikarĩte kũu rĩ na ndirauga niĩ as an individual at all levels. Na I can tell you ndirauga rĩ ona arĩa maumĩte na kũu iria-inĩ na kũrĩa kũngĩ ona noguo maugaga. So it is not anything new. Rĩu koguo ithuĩ twĩtĩkĩra party euphoria cikorwo nĩcio irĩditaminaga hĩndĩ ĩyo ona rĩu ona rũciũ rũu rũngĩ na rũu rũngĩ rĩu na ithuĩ tũrĩkoragwo twĩna ũingĩ wa andũ no hakinya macirĩro-inĩ tũgakorwo nĩ twahĩnja. Sure, ndetĩkania na biũ mũngĩkĩaga andũ quality matingĩhota gũtwara quality debates. Na kiugo kĩu it was not to demean people. No rĩngĩ ũngĩ akiugire na njĩra ĩngĩ andũ matingĩanyitire. So sometimes you have to be as crude or raw as possible nĩguo andũ manyite. Na njuge moving forward thirikari mathirikari cia moving forward after 2010 people will have to talk to each other. Okay. Gutiri andũ mangĩikaria. So even as we think moving forward there must be people who can be able to talk, negotiate, agree with other different parties and move forward. Nĩkĩ kĩratũma njigue mũheshta even the tone ĩrĩa waragia nayo hĩndĩ ĩyo waigaga ũguo ndwakĩrĩ minister of course thaa ici ũguo within our cabinet it's different. Yes, nĩ ta ũrageria gũthondeka kaũndũ kau gatikoneka karĩ koru. Because the issue was not about a particular constituency. Nĩndĩmenda kuga hihi waguo ũyũ but twageragia kuga atĩrĩrĩ tũngĩkorwo our basis of moving forward as a community. Na nĩ wega kwaria ma niĩ tanaingĩra parliament rĩ twarĩ na andũ very strong in that parliament. Twarĩ na Moite, twarĩ na Martha Karua, no very strong people. Ate kũngĩakinyire nĩ kũndũ kũrario maũndũ ma mawatho twĩna andũ ta 10 hau mangĩrũgama na gũkirwo nĩ andũ othe. Koguo tũtirageria kuga atĩ ũkorwo tũiyũrie mawakiri peke yake no tũrageria kuga atĩrĩrĩ tũrore ũhoro ũyũ na njĩra ĩna wari tondũ rĩu part of the problem tũgũkorwo tũkĩona in our region nĩ tondũ hakinya harĩa ha andũ kũ negotiate kana nĩ within parliament kana nĩ at the executive level tutiri rĩu koguo tũgacoka mũciĩ tũkanegana tũrumanage twĩ mathiko-inĩ tũrumane twĩ thoko-inĩ but that's not where decisions will be made. Okay. Haya o hanini tu tũgĩcoka mũhesh andũ aingĩ ahũri a biacara nĩ marateta makoiga rĩera rĩa ũhũri wa biacara nĩ iritũ. Ona nĩ njiguĩte andũ makiuga kũrĩ o kambuni cigano na nĩ ibutanĩte mawĩra ona ingĩ igacoka gũtuĩka nĩ hingĩte nĩ ũgũtwĩra hihi nĩkĩ thĩna wĩha na nĩ atĩa mũreka mwĩta thirikari gũtigĩrĩra rĩera rĩa ũhũri wa biacara nĩ rĩakĩgacĩra. Macio na mangĩ maingĩ no ririkane gũtũikĩria kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 20014 ũririkane vengia Family Bank makoretwo na ithuĩ more than 42 years makĩria ma mĩaka 42 makoretwo magĩũkĩria na gwaka biacara cia Kenya. Rĩu nĩ marakũnengereria mũtaratara wa Inua Shule Financing Solution. Family Bank nĩ ĩranyitĩrĩra private schools magacinengereria mbeca cia kwararamia gwaka irathi kũgũra indo iria irahũthĩka thukuru ona kana kũgũra bathi na Family Bank wako imara na elimu ciara rũhonge rwa hakuhĩ nawe rwa bengi ĩno ya Family Bank na no ũhũre thimũ namba nĩ 0703 095 Ũgwo ithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni
kayo uri thutha atia ithe ti Sora aragorire Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia aca we eni aragorire gwa Soko Faster aramigura ciringi 35 maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira no ugure solar sofa set na gitanda nduthi smart TV smartphone kuka shopping voucher itagiria mai ng'ombe ya grade car wash machine woofer na indo ingĩ nyingĩ urahihinya *420# oringi hihinya *420# usagure kirio kwenda gwikira thogora wa thi muno uri ungienda kugura undu wa mwanya ni ati kombini ni gatagati ga ciringi 20 ginya ciringi 99 tu ori ora bid maita maingĩ no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid Waithakanga no guturithia uraturithia we ici nĩ nduthi waihũria nduka-inĩ katari o kugeria mani ai no korirwo kuri handu urahithia mbeca we stock eno yothe nĩ ndamenya ndũiguĩte ndeto ici nona kambuni ya Captain Motorcycles rĩu kaĩ matakĩrĩ na offers tahana offer marendia nduthi mĩthemba wa Captain Tiger na Dayun na to ũguo mena nginya tuk-tuk na sport bike spare parts cia nduthi nacio marendia ta kũheana o hamwe na wĩiro no haha nĩho ndeto yagĩrĩire marendia both wholesale na retail ũkarĩha o kahora marakũrehera o haria hothe uri Kenya handu ya Roma makoragwo haria Kahawa Wendani Thika Road na no marĩ na branches na Nyuki Meru na Maua horera Captain Motorcycle Manufacturing Limited kuhitukira 0727139666 Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*380#. Aya guoka nĩ thabuni wa guthambia nguo thabuni wa kuhura nguo of course makambuni mothe makoragwo makiaria o maundu ma utheru no gutire thabuni ungiringithanio na thabuni wa Ushindi Cream Bar Soap o nĩ thabuni ukoragwo wina ngũrani uthondeketwo na teknolojia ya igũrũ mũno gutigirira hĩndĩ ĩrĩa we wa ũhũthĩra nguo ciaku ndũgũtinda ũgĩtandũkane kahora kahora o ihinda inyinyi maũndũ macio mothe magoka mathirĩte wenda moimĩrĩra mega hĩndĩ ũrahũra nguo wathiĩ nduka-inĩ gũra thabuni wa Ushindi Cream Bar Soap nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Zesta Superhero Jams breakfast yaku rĩu ĩkirio kwagira na Zesta Superhero Jams Zesta Superhero Jams ciũkĩte na ithimi cia kuma gramu 100 na gramu 200 nĩ kũrĩ na red plum ĩrĩa ĩrakũhe mayo na mixed fruit ĩrĩa ĩragũcanjamũra o gũgũcanjamũra ningĩ no kũrĩ na mũcamo ũtangĩtigithia wa strawberry aciari matitigĩtwo na thutha o Zesta Superhero Jam ĩrĩa wagũra ũraheo airtime ona kana data bundles Zesta Superhero Jams mũcamo o wothe nĩ ũrakũhe mayo wenyitĩra yaku o mothe na ũkenere breakfast ya power Zesty Super Fun Day. Haya ketucokererie Mheshimiwa Waziri ahũri a biacara marakaya makoiga rĩera rĩa ũhũri wa biacara Kenya nĩ iritũ na kĩrĩa maroiga nĩ ũritũ ũroka cost of doing business na thogora mũnene wa ũthondeki wa indo hihi mũreka atĩa kũrũmbũiya mateta maya na kana hihi ona twĩyũrie nĩma maũndũ nĩ maritũ ũrĩa kurero. Yes. Thank you. So, that's a very important question. Tondu nitugire hau kabere ati aruti andu aingi nio meyandikite wira mugunda waku we duka yaku matatu yaku na maundu ta mau. Kwoguo the cost of doing business igiambata ni kuga nawe profit iri uronaga ni yaku ndera. Kwoguo ni undu wa gitumi kiu thirikari ne koragwo ina role nene muno itumagira niguo ukoragwo ina role nene ya to make the ease of doing business. Yes. So factors iria ingihota gukorwo igituteithia ku reduce the cost of doing business ni one, ta security. Twambe tuigithanie handu hangithuka security kana nĩ mũkawa kana nĩ thoko ũhoro ũcio no arituha na nĩkĩo wonaga part of bill iria tũrĩhaga cia magoti ithiaga nacio kũrora maũndũ ma security. So wa mbere nĩ kuga atĩ matũra-inĩ maitũ kũrĩa mothe marĩ I think the issue of security is very very important na that is one. Ya kerĩ nĩ maũndũ marĩa tugire pending bills. Okay.
tondu nayo thirikari angĩkorwo nĩ yaheire mũndũ athondeke thibitarĩ ĩno na ndamũrĩhire nake mũndũ ũcio ũkoraga hihi nĩoete rangi nĩoete thimiti kwa ng'ania hau gĩcagi-inĩ ũguo koguo makũrĩhwo rĩ na andũ othe makorwo nĩ mahara koguo ũndũ wa mbere ningĩ last year twĩkĩrĩte about 80 billion kũrĩha pending bills na ona mwaka ũyũ budget ĩno no twĩkĩrĩte mbia proposal-inĩ ĩrĩa twĩnayo ya kũmarĩha nĩguo rĩu mũndũ ũcio nake arĩhwo rĩ athiĩ nake agerie kwambatia kana kũrũgamia biacara yake ya gatatũ nĩ policies cia thirikari kwa mũhano iria twĩtaga macroeconomic policies tarĩ nona rate ya dollar kana the strength of the shilling riu A128 na mwaka na nuthu ũhĩtũkĩte ĩkoretwo around 128 no nyende kuga during the same period currencies cia mabũrũri mangĩ ta Ethiopia, Ghana, South Africa cira lose their value by over 30, 40, even 60%. Na ya lose value nĩ kuga kĩndũ gĩothe more importaga kuma na nja bei-inĩ ya bata tondu tutingiuga nĩ twĩiganĩtie kana nĩ ndawa kana nĩ kĩ koguo nayo currency rĩrĩa ĩikara at a stable level nĩ kuonania na indo iria mũrenda kũrehe gũkũ nĩ cikoragwo bei ĩkorwo mitigated koguo no confirm atĩ although things are not perfect they could be worse tondu korwo rĩu dollar hi nĩ athire 150 160 would be in a very difficult situation nĩ ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ ono ngĩathire thegi uge nĩ ũrenda kũheo dollars ciathimagwo ndũngĩtĩkĩrio ona wĩna mbia account-inĩ we have enough dollars koguo angĩkorwo mũndũ importaga indo kuma China kuma kũrĩa kũngĩ guothe athi ekuoya mbia iria ciothe ekwenda na athi agũre koguo nĩ hakoretwo hena a bit of that transfer infrastructure tugaga infrastructure nĩ ihingũraga Thika Road ĩtanakwo rĩ Thika Road was just a small town kuma Thika Road yoka rĩu Ruiru matũra mau mothe ma Gĩthũrai all that is a big career koguo nacio barabara icio ciothe nĩ iraramio nĩ ndagweta ya Naikuru ndauga ya Kiambu njena ya gũthiĩ Ngong Kiserian Road mwena wa Murang'a the same Naikuru you know all those issues koguo nacio ciahingũka rĩ maũndũ ma tourism maũndũ ma utalii nĩ megũkorwo magĩũka mũno na no nyende kuga atĩ ageni ona arĩa mokaga Kenya tourism tondu ta Mount Kenya na Nyuki those are tourism areas matingĩũka rĩrĩa maraigua kwĩna instability maigua kwĩna gathĩna othe nĩ gũkanja makanjaga mĩkawa itũ yothe gakorwo empty mũndũ nake ũrehaga matunda kũu na iria akerwo kuma Monday ndũkarehe tondu mĩkawa itũ nĩ twahinga kũu nĩ wega kuga atĩ maũndũ ma security na global policy nĩ very important hoe tu counties citũ tondu na andũ aingĩ nao ũkoraga nĩ suppliers at the county level nao marĩhe mathirĩ mao nĩguo rĩu pending bills icio citikonjie aruti a biacara arĩa nyinyi thank you aruti a biacara nĩ marauga ũhoro wa high taxes again na makaria ũhoro wa thogora mũnene wa energy especially thitima are Kenyans overtaxed? I would say that as an individual first, no, na need a Kenyan at the end of the day. I would rather taxes were lower. But the reality of running a government is that maybe we lower taxes, nikuga hihi nakio kidu muraheanaga for free, muongerere. Kaundu kagiugu. No rikiria tungenda in my opinion is that first every tax that we pay must be put to good use. Good use. Oko nĩ cia cukuru iteithie macukuru mau. Oko nĩ ya barabara nithie ku hakorwo hena wanangi ũikũrũke thĩ. And this is both at the county level and at the national level. Tondu andũ nao nĩ maiguaga kĩng'iria rĩrĩa mona maruta mbia ciao na kĩrĩa mũno but maybe at the leadership. And this is across the board. Kana mũjumbe kana you know austerity niguo rĩ tukiuga nĩ tũkwĩyoha mũthioriri to andũ anyinyi mekwĩyoha mũthiori even us as leaders twakorwo twĩ part of it na wakerĩ nĩ atĩ projects iria igũkorwo igĩkĩka ikorwo nĩ irateithia andũ so I think initially what was anticipated tarĩu kũrĩ andũ me lower bracket the people who earn less there is a proposal to scrap that tax so as we move forward gwĩciria the right thing nĩ kũthi tũkĩonaga nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ-reducewo nĩguo mũndũ nake akorwo nĩ aratigĩrwo more money in the pocket niguo nake ahote gukorwo ni ekugura na in economics tugaga the more people have money in the pocket the more they will buy koguo agura more bread more sugar na ciganda icio igakorwo cina higher demand na cio igakorwo ni ku expand na ciandike andu aingĩ tukoretwo tukigua ati iganda imwe ni ciurite kana igakunderia mihang'o Kenya na othe moigaga uhoro wa rĩera rĩa ũhũri wa biacara Kenya gukorwo rĩrĩ iritũ kaundu takau murakoya ate mwita ministry
tutanakinya hau no nyende kuria tondu kambuni ici nĩ mũgĩciũĩ no he example ta ithatũ ũguo. No guhe example ya kambuni ĩtagwo Copia. Copia ĩrendagia biofuel. Ĩrahingire na ĩravuta andũ 1,000. Copia. No guhe ũhoro wa kambuni ya South Africa ĩtagwo Fosini. Ĩno nĩ yahingire nao moigire o maũndũ ma rĩera kũritũha. No guhe ũhoro wa kambuni ĩtagwo BetSafe Kenya. Ino yahingire kiuga uhoro wa taxes no guhe uhoro wa CMC Motors thutha wa gukorwo me operations bũrũri-inĩ wa Kenya for 40 years. I can give you several. Yes. So the truth is this. Yes. First, CMC is a company owned by people in the Middle East. Okay. They made a decision to exit the African market, including Uganda, including Tanzania, and Kenya. Na wĩra wao warĩ wa kwendia matinga na mĩtoka ya Ford. No, rĩrĩa ma-decide co-exit Africa, so Kenya cannot be said the reason why they exited Africa. Okay. So ni business strategy. Okay. Number 2, ma-exit tikuga rĩu matinga mau matiendagio. Biashara yoroirwo ni another company. Koguo ngenda kũgũra matinga mau no kũmakora. Okay. So what happens, businesses ciria ikiri-strategizaga. Maybe mũrarĩ na different items mũrendagia mũkona ĩno nĩyo ĩna mbia kana market ĩno nĩyo njega koguo to concentrate na ĩno. But I can say that for every one company that may have closed for one reason or the other, we have about 10 that have come. Okay. Na no nyende gũkwĩra hĩndĩ yothe tondu nini ngoretwo ndĩna kamweke ga gũthiũrũrũka even in the whole world. Interest here, different companies across the whole world, Guka Kenya, is very high. In fact, in the whole of East and Central Africa, Nironi Kenya, President Macron wa France arare guku. Mena ma president makiria ma mirongo iri. Na makambuni, we had over 300 CEOs from all over the world mokite guku. Niraigure Dangote arenda guthondeka refinery yake guku. Koguo maria Tanzania. Maria megwikika guku Kenya no. Ni maundu manene muno. Na tuhoe Ngai tondu ni atuhete bururi mwega. Bururi mwega. Ati andu ona marora kuu guo era gwathie Tanzania akaga ehe ni ngwenda guka Kenya. Ngwenda guthii Lamu. Ku Lamu nayo matuko meguka na twina andu aingi itu kuu muno Lamu. Ugukorwo the new city. Tondu riu urakorwo na riu ria kurageire haro na Korea Middle East. Port ya Lamu niko turare riu mitoka na indo ciothe niguo tucoke tucitume mabũrũri maya mangĩ ma Africa. Koguo turageria kuga atiriri Kenya hariri in relation to the rest of the world, we're in a very, very, very good place. Na tutigetikire neo na thibitari ungithi ukidecide uge uthie maternity ni gukora ciana iraciarwo nyingi muno na atumia makenete muno no kuri kundu kungi mwena ungi ungithi ukore kwina kiriro. So we have to choose where we want to judge our country. Actually kejigu reaction ya kutodo FKE marali na workshop last week. Na nekolera mararĩrire na marauga still the same thing ati kambuni nĩ kinyĩte handũ ha kũremwo kwandĩkana wĩra. What's your response? Na aya nĩ kĩama kĩandĩkania mawĩra maraiga ũguo. So gwĩciria nĩ wega tuge kĩama kĩa andĩkani. These are employers. Yes. You can their thinking is from that point of view. Kogu umothe ona ngetangatha uge ni waikurukia mishahara by half, they would be very happy. Nino ya kwariama tondu ucio ni muhuru wa biashara. Kogu a country is not run by one sector. No mwaka turore the balance. Tondu riu ni maugo riu koraga kiuga andu ni marenda security, ni marenda giki, ni marenda ndeto ici ciothe. No ri niguo maundu maya mothe mekikire tari fertilizer ni subsidizagwo na ni 2500 tene yari up to 5000 niguo subsidize uyu kiuguo ri to mwaka he andu ciringi iyo yumire niguo turehe haha. So riu wahota gukora ati tauga tu reduce no ri na fertilizer coke 5000 uguo niguo wega kana ni wega turanie na nikio tugire the most important part ni tukorwo twina andu maratuteithia iciriro ini niguo tukaugaga ha ne turahinyirika no riu ri niguo tungiheheria ri na mwana une guthiu uri aratirie igago. Actually ndera tutithie muheshi oitekere tuongere ndagika nini tu na kiuria kire ndera tucoke na kio ne giki na wagweta uhoro wa political instability for sure tukoretwo na maundu meho ma guthingithia uhuri wa biashara no kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo kĩho nĩ atĩ hĩndĩ ciothe twagĩa na kĩũndũ ta kĩa mĩgomo goons njagiri ikaumĩra igatharĩkĩra biashara igacinwo ingĩ ikaiywo ona last week nĩ kũrĩ biashara
irathi hithukiirwo na njira teno na giki ni kiundu gitumite andu aingi ona mahare mwina concern igana atia hoka ni maundu ta maya mwe ta thirikari na especially we minister uria urageria muno uria biashara na iganda cie gukura na rigucoke gukinyana gwakinya hau ujitekerie tithie hanini kuria kene ngwira tugicokie no muno na tugicoka ngatheti umuthi ikugite ni ureciria gucoka na ikuru no rigitwira kana hihi ne ndwira ngatheti ni cikiaragereke no cikiaria kaundu gatari ho no gugitwira ka he mubango to cio ni mitambo ya Kameme FM Kameme kayukamwe tigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku Wezesha Biashara na Absa Business Banking utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku indo ta ngari cia gukua mirigo turagita twa kurima ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kayukamwe. Aya, tugithie na mbere na kumemerekia kuma goko DSM Place ino ni mitambo ya Kameme FM na nituguka tuongerere ndagika nyinyi na muheshimiwa Rikinya Njui nigetha twarie ndirenda muheshimiwa oime ha tutaritie ndeto ya Mount Kenya na kuria Mount Kenya bati gukorwo ikirora of course na maundu maya twakigweta megie njangiri cikoretwo ikihuthukira mabiashara maundu macio mothe no ni thutha tu wa mohoro mathe ithatu na gukinyira kinya na turio hau ekengwire horo wa M-Kopa M-Kopa ni utungata wa guguteithiriria we utari na gathimu nigetha ugie na gathimu ni utungata uteithiriria andu aingi muno kugia na thimu area itagwo ya smartphone tiga ni utungata wa M-Kopa ni kuri mundu uratuthikiriria na no kodage na gathimu kau enako koguo hindi iria we urakorwo ukihuthira utungata wa M-Kopa kugia na thimu uririkane wina makiria ma thimu tondu ona haha hena uhoti wa ati wa gukorwo kiamukira ngombo yes ni marakunegereria ngombo iria netwo digital cash hindi iria wari ha thimu yaku ihinda riria riagirire na njira nguhi ndirakwira thimu iyo boete kuhitukira utungata wa M-Kopa umirihire ihinda riria riagirire wata gukorwo kiamukira ngombo na ngiuka ngugutariria hau Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magiriirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako aigithia na aki ere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini Dr. Kimani Wamatangi making Kiambu great again. Aya tutanathie mohoro-ini Vegia Cooperative Bank ni Vegia gukunegereria ngombo na marakunegereria ngombo nigetha uhature maundu maku ma biashara kana maundu maku personal ici ni ngombo cia thimu koguo ni Cooperative Bank mobile loans na no korwo kinegererio nginyagia ciringi milioni 2 ogigira ruhonge rwa hakuhi nawe rwa bengi ino ya Cooperative Bank ni ugutaririo na ici ni ngombo inaneo mundu uyu muhuri wa biashara yes na mundu wandikitwo mundu na kamushara actually ngiukari ndigugutariria wega ndeto ino yothe no twambe tucoke o ringi thoko-ini yes soko faster urahinya *420# waigira hau ni ukora indo cia kurima ta generator miberethi ya irrigation indo ici ciothe ni gukora nginya feed vouchers and airtime ni gukora ite cia sofa set
mariri indo ici ciothe uracikora hau no kagura na bei yaku we mwenye no urauga kindu giki ndakiona mwandikite 50 hena stock ya 150 no mwandikite 150 no ni ngwenda kugura ciringi 20 kana ciringi 30 uria wothe ukwamua nigetha wingire kihingo giki kia thoko ukuhinya *420# *420#. Haya nĩ ndakonda kwĩra ũhoro wa ũtungata wa M-Kopa nĩ ũtungata wa gũteithĩrĩria we ũkorwo wĩna gathimũ no rĩu kaũndũ gaka gakagira tondũ M-Kopa nĩ ĩragũteithĩrĩria gũkorwo wĩna thimũ ĩrĩa ũtarĩ na mbia ciothe cia gũkorwo ũkĩgũra no rĩu ndetwekagira tondũ rĩu we angĩkorwo nĩ ũrarĩhĩra thimũ yaku ya M-Kopa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũra qualify gũgĩkorwo ũkĩheo rũni rũrĩa ũngĩhũthĩra kuongerera stock yaku ya gĩbiacara mena mbeca maraneana no of course mũndũ wĩhokekete nĩ ehokagĩrwo mangĩ maingĩ koguo ũrabatara gũkorwo ũkĩrĩhĩra thimũ yaku ya M-Kopa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra digital cash na angĩkorwo we nĩwe ũbataire thimũ ya M-Kopa ũratũma ID yaku ID number na ũramitũma ID number tu peke yake ũramitũma kũrĩ 40490 haya tuthie mohoro-inĩ ma thaa ithatũ nĩ ciarũgama no ririkane kũrĩhĩra thimũ yaku ya M-Kopa ũkarĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire we wĩna thimũ ya M-Kopa wĩna makĩria ma thimũ tondũ we nĩ ũra qualify gũgĩkorwo ũkĩnengererio digital cash ũrarĩhĩra thimũ yaku ũkarĩhĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire o mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa abati gũkorwo akĩhĩra thimũ yake ya M-Kopa wahota gũkorwo ningĩ ũkĩamũkĩra hospital cover ya nginyagia ciringi 1,000 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe koguo rĩhĩra thimũ yaku maũndũ mothe mahota gũkorwo me sawa. Kwa makĩria ma mĩaka 40 Family Bank ĩkoretwo ĩkĩrũgama na ĩgekĩra hinya a Kenya ikĩro-inĩ ciothe ĩgakorwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ kĩũmbe family ona nginyagia biacara na cigatherema na gwakinya nĩ gwaka. Family Bank matigagĩrĩra nĩ wahota gwaka hatarĩ na moritũ oho magathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra atumia arĩa marenda gũthondeka rũciũ rwao kĩbiacara kũhĩtũkĩra trade financing, insurance premium financing oro ũndũ ũmwe na insurance ingĩ nyingĩ. Family Bank makũnyitithanagia na mĩeke yothe ĩrĩa ĩrĩ kuo ya gũkũra kĩmbeca tondũ Family Bank nĩ mehoterete gũgũkũria we ona gũkũria bũrũri wothe wa Kenya. Tuko imara pamoja. Family Bank, with you for life. Family Bank, imara pamoja. Hii ni demo boy kumani ona ndiramenya ngwirorera ki Ũraboeka na kwĩna K24 plus mani ate ki tathikĩrĩria ndĩrakũhe hookup ĩmwe legit ĩrĩ na movies venye alijipata kwa hichi kijiji hajui yeye mwenyewe series. If we have any chance, we need Lyle Chin. Ona nginya sports. And still, Salah, oh sensational! Wow. Tiga tu, bado ĩrĩ na reality shows na animation cia ciana. Ta imagine, ĩrĩ nginya na live channels. Ai, we tiga, na subscription marenda atia. Ndũkamake, imagine nĩ free of charge. Yani gũtirĩ na subscription. Akĩrĩ niĩ ndĩrakwĩra mũndũ, nĩ sare kabisa. To download K24 plus daishi, ĩgũtware na mtaratara. K24 Plus, hook up legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Aya, kethi mohoro-inĩ na ũririkane Vegia Cooperative Bank nĩ maragwĩta nĩgetha we angĩkorwo nĩ ũhatĩte makũnengererie rũni rwa biacara na no nengererio rũni rũrũ angĩkorwo wĩna kamũcara tondũ mena rũni maretarwo salary e-loan. Haha nĩ mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo na mũcara amũkagĩra bata nĩ mũcara waku ũkorwo ũragerera kũrĩa gwa Cooperative Bank we no ũkorwo ũkĩnengererio nginyagia ciringi 500. Ndeto ĩno ĩkahũtha na ĩkagĩra tondũ ũranengererio o thimũ-inĩ yaku gũtirĩ ũhoro wa kuma hau rĩrĩa ũrĩ kũhinga wĩra gũthiĩ kũihũria maratathi gũthiĩ ũhoro wa kwara mĩraini nĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *667# kana ũkahũthĩra Coop Bank app maũndũ mothe magagĩkorwo me sawa. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. It is very wrong ukaigua atĩ mũndũ nĩ oragirwo atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ atĩ ma siasa. Ithuĩ gĩkũyũ tũtirĩ twakinya hau. Tarĩu ithuĩ tũtirĩ kĩndũ twakagĩrwo gũkũ, tũtirĩ mathoko twakagĩrwo, tũtirĩ na ndũnyũ tũtũraga bara turagĩrwo. Tũhenetio tũkahenio nginya ndagĩka ya mũico mũndũ ũmwe witũ agakua. Tũtirĩ na mathibitarĩ maiganu iria twĩ nacio ikũraihu na kũrĩa tũrĩ. Haha Kambũrũ thibitarĩ kanini na rĩngĩ no ũthiĩ kuo ũnyitĩtwo nĩ emergency na wage ndagĩtarĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ.
biacara itiganite kaunti-ini ya Nyeri cionekanite kuhingwo riri mugomo wa ene matatu uthiete na mbere na kunyitithio thinga mwena uyu tukuguthuka kuo tunyitanire na mwandiki witu Gicuki wa Ng'ang'a uria uri tauni-ini ya Nyeri atumenyithie uria maundu maikaire. Gicuki ngikorwo ni uranyamukira mwaro uri mwena waku. Nĩ thengio mũno ũndũ gwakĩrĩkia gũkiuga tukĩhũrĩte kambĩ thitĩnji-inĩ itiganĩte gũkũ tauni ya Nyeri na nĩ kũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ citironeka gũkũ tauni-inĩ ya Nyeri kana gũtirĩ mĩhang'o ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ciragĩthiĩ na mbere gũkũ tauni-inĩ ya Nyeri, na haha nĩngĩkĩrĩ na ahũri biacara magĩtiganĩte no matereba gũkũ tauni-inĩ ya Nyeri hihi ndenda makorwo makĩnjĩra ũndũ ũyũ ũmahutĩtie na njĩra ĩhana atĩa. Thengio mũno, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ, hihi ũndũ ũyũ mwĩ ta ahũri biacara ũmũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Mariko njĩtagwo Mathenge na ndĩ mũhũri biacara ndĩ ndereba wa taxi. Wa mbere nĩ tũrona hakwa ndĩ mũritũhĩre mũno tondũ tukire kĩroko twakorwo tũtirĩ ngari, tũrona gũkũ stage cia matatũ no andũ marathaka mĩbira, warora barabara andũ marawalk magũrũ, so ũmũthĩ nĩ tũĩ gũtirĩ wĩra na nona last week twarĩ wĩra nĩ tũrehinyĩrĩrie nĩ maguta na bei ya maguta nĩ tũhinyĩrĩirie nĩma tũrehinyĩrĩrie biũ, no rĩu ningĩ gwacoka gũkathũka rĩngĩ ũkaigua tũtirĩ wĩra tondũ wa mbere mabei ya maguta tũhanĩte ta ithuothe twandĩkĩtwo nĩ petrol station. Ithuĩ tũraruta wĩra taxi ũgatwara mũndũ harĩa distance ya 300 ĩkanyua 250 ũgatigia 50, koguo tũrarĩho na commission nĩ tondũ wa maguta. So no njuge tũrĩ aritũhĩre ona ithuĩ no twende ũndũ ũngĩkwo to solution nĩ kuga atĩ nĩ gũikara solution nĩ atĩ thirikari ĩke kaũndũ gũithie maguta na ĩtige gũtwĩra mweri ũgoka tondũ tũtikũiga andũ nginya mweri ũgoka ndatwĩ nacio haha. Thengio mũno. Hihi rĩtana rĩaku nĩ rĩkũ kũrĩ atongoria? Niĩ njĩtagwo Mbaũ, ndĩ mũbanyi biacara Nyeri. Rĩtana ritũ kũrĩ atongoria ithuothe na andũ a biacara nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũhangĩkĩte mũno maica marĩ igũrũ. Mũgomo wa mũthĩ ũronania kinya no ambiria andũ othe mathiaga na ngari kinya ahũri a biacara gũtirĩ mũndũ ũtanegenene tondũ fare nĩ yũkire igũrũ mũno. Nairobi nĩ 700, taxi kuma haha gũthiĩ kilomita 7 nĩ ciringi 1,200. Koguo no tũhoe thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri. Kina aya mararia mataramenya ũrĩa mararia mĩario macuke kanua kao. Gũkũ no mĩbira ĩrahũrwo no tũtirenda, twenda gũthiĩ ũguo gũthiĩte tũtirenda ndogo handũ, tũtirenda ũici hanini. Thengio mũno, wakĩigũra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ gũkinyanĩria na thaa ici nĩ atĩ biacara kana gĩcunjĩ ta kĩa 90 harĩ 100 cia biacara gũkũ tauni-inĩ ya Nyeri citihingũrĩtwo. Nĩndakĩrĩkia gũgĩkorwo ngĩkĩona maabitha borithi kana maabitha ũgitĩri nĩ makĩrĩkĩtie gũgĩkorwo makĩnyagĩtio tauni-inĩ ĩno ya Nyeri. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia mamwe ma maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere makĩyumĩragia gũkũ tauni-inĩ ya Nyeri. Ngĩgĩcokia moro na studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Gicuki wa Ng'ang'a. Thengio Gicuki wa Ng'ang'a nĩ riboti ĩyo, na hau kabere nĩ tũkũnyitanĩire na mwandĩki witũ wa mohoro George Kimani kũrĩa Murang'a na agatũmenyithia barabara ya Murang'a nĩ kũhingĩtwo na tũkũguthũka kuo rĩngĩ tũnyitanĩre nake nĩgetha tũmenye kana nĩma mĩhang'o ĩyo no ĩthararĩte kana hihi maũndũ nĩ macenjetie. George, kũu Murang'a nakuo maũndũ maikaire atĩa? Mĩhang'o no ĩthararĩte ya ũkui? Thengio nĩma mĩhang'o ya kui wa ngari cia mũingĩ gũkũ tauni-inĩ ya Murang'a ĩrũgamĩte ceni, kuona gũtirĩ ngari ona ĩmwe ya matatũ ĩraingĩra kana kuma tauni ya Murang'a gũthiĩ mena ĩtiganĩte kũrĩ Nairobi, mena ya Kangema, mena ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya, mena ya Sagana o hamwe na Nyeri. Nacio biacara nacio no ithararĩte kuona no biacara tu nini ihingũrĩtwo, na kĩũndũ gĩkĩ kĩambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 10 cia ũtukũ kũrĩa ikundi cia nyanake ciumĩrire tauni ya Mũkũyũ ĩrĩa hakuhĩ na tauni ya Murang'a handũ hetagwo Alpha, na ciahinga barabara ĩyo nĩ barabara ya kuma gũkũ Murang'a gũtuĩkania Mũkũyũ gũthiĩ mĩena ya Thika na Nairobi na kũndũ gũthiĩ na kũu mbere, na makia mwaki na mwaki wacoka wakio handũ hetagwo ha maĩ. Haha nĩ mahokanĩrio ma barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ mwena wa Kangema. Ũndũ ũyũ ndĩreciria nĩ wĩkĩrire guoya ngari cia ũkui wa mũingĩ iria cigire mĩro yao thĩ nginyanagia ihinda rĩrĩ, na nyanake icio nĩ icokire cianjia gwĩtia mbeca nĩgetha wĩtĩkĩrio kũhĩtũka ũrĩ mũtwarithia kana ndereba wa ngari cia andũ kĩũmbe nĩcio personal na kana marori. No gwacoka gũkĩakĩa maabitha a ũgitĩri nĩ mathire maharagania
nyanake icio na riu ngari nginyaginagia ithaa riri icio ndauga cia andu kiumbe ni irahituka gutari na mihinga o yothe no nacio ngari cia matatu gutiri ngari ona imwe na yambitie kuha thabari gugithie kana gukiruta wira hamwe no guo na mo macukuru maguku tauni-ini ya Murang'a marokire gutumira aciari ndumiriri kuru iria arutwo makuagwo ni mbathi guthie cukuru mamenyithio ati ciana cikare mucii kuona ni ugwati hihi kuri arutwo hamwe na mbathi icio ingitikirio ciume cukuru ikagire arutwo cukuru cingi nacio cia muthingi na waciari ndĩreciria hihi metigira na no ciana nini ithire na amwe meguthiaga makihundukaga na mĩciĩ na ũguo nĩguo maũndũ matariĩ gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a athii makihoya ati ni wendi wao maũndũ mĩhang'o yao mũthenya ĩtuĩke ya gũcokereria na nigetha mahote guthie mĩhang'o yao okorwo ni macukuru mathomagithie na mbere ũrĩa kwagĩrĩire o hamwe na ahuri a biacara ni riboti nguthie na mbere kurumanirira nayo na kuma guku tauni ya Murang'a ngigucokeria mwaro mora wa Njiko wiku DSM Press ritwa riakwa ni George Kimani. Thank you George Kimani ni riboti yo. Na atongoria aria marahuranira iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu na kiama kia DCP ni makomithitie mĩario ya mwandĩki mũnene wa kiama kia UDA Omar Hassan ni ũndũ wa gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Matongoretio ni John Mwaura marauga mĩario ya Hassan ndĩrĩ na kĩharĩro na nĩ ya gĩconoko na ũgwati mũnene harĩ bũrũri. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Kiambu Wambui wa Icũgũ. Atongoria aria marahuranira iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu na kiama kia DCP ni mokĩrĩire mĩario ya mwandĩki mũnene wa kiama kia UDA Hassan Omar makiuga nĩ ya gĩconoko kĩnene amu nĩ mĩario ya mũndũ ũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ tũramakire mũno nĩ kuona SG wa kiama kia UDA akiprofile Agĩkũyũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ithu tutiria kabira ithu ni twikũrutira wira witu tuihurite Kenya all over na turi andu mendete thayo. Koguo it is very unfortunate tumwire openly tutina Kenya na andu mena ruo rwa thirikari kuna ciana cia Gen Z stare wira acimatire horo wa ukabira moi horo wa wira wao. Marauga nĩ ruo runene kuona mĩario yake yatengemanirio hĩndĩ igongona rĩrĩa atongoragio nĩ President William Ruto ĩndĩ ndaigana kũmĩkũmithia. Ndothe wĩ William Ruto icio nĩcio njĩra ciake cia kũhũrithia andũ na kau nĩko gacĩra karĩa gothe ageragĩra. Ũngĩona ũguo Omar Hassan araria nĩ ciugo cia William Ruto tondũ we ndangĩciaria ehithaga thutha wa mũndũ ũngĩ nĩgetha ahote gũkinyia ndũmĩrĩri. Ciugo icio ciumĩte kwĩ William Ruto we mwenyewe na tũramwĩra atĩrĩrĩ even your time is up. Ndũngĩhota kũhũra Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ maumanirwo. Ambunge mwahũthĩrwo nĩ William Ruto tukĩmwĩraga amũhũthĩra taticio rĩu amũikĩtie koro-inĩ nĩ kũmũfuraci aramũfuraci. Rĩu makiuga Mũgĩkũyũ agatiga kũnyũrũrio o rĩrĩa gũkagĩa na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ritana arĩ manyitane ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Ona ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũrĩ na interest citũ reke tũkorwo twĩ united ta andũ a kĩrĩma nĩgetha kinya ngũgĩthiĩ thirikari-inĩ andũ magĩthiĩ kũ negotiate ũhoro wa keki ya bũrũri twĩ hau. Mwena wa Mount Kenya mbia tura contribute thĩinĩ wa GDP ya Kenya it's almost 63%, but how much do we get back? Tuna andũ a mwena ũcio ngeno nĩ maneagwo mbeca in the name of equalization fund. How much do they bring back thĩinĩ wa thirikari nene? No ithuĩ no ũkĩhinyĩrĩrio andũ marĩhio mbeca double biacara cia andũ cikagwa andũ magatahwo maroni makaingĩha. Handũ-inĩ ha Kameme FM kumanya andũ ma gĩcigo mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 4 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti Mĩkwekwe ũteti wonjoria Kameme Kayũ ka Mũingĩ tuko chonjo Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka don't miss out. Okay, tuina ndagĩka ta 10 tukorwo tukĩrĩkĩrĩria mĩario itũ na Muhesh thengio nĩ ũndũ wa gũtuongerera ndagĩka icio tukorwo tukĩrĩkĩrĩria ndeto ĩno. Na tũrĩ hau nĩ ndakwĩra ũthiĩ kũrĩa gwa bengi ya Cooperative na wathiĩ gũkũ nĩ ũgũkorwo ũkĩnengererio mbeca ngombo nĩgetha ũkwamũre biacara yaku kana wĩkwamũre wewe mũndũ kĩũmbe na mena rũni marakũnengereria wewe na mũcara wewe biacara-inĩ nawe no ũkorwo ũkĩnengererio nginyagia ciringi mirioni 2
na roni uramukira o thimu-ini yaku ndurabatara gwika maundu maingi atia kuhinga biashara yaku thimu-ini yaku kuhinya *667# kana utumire Co-op Bank app. Haya maundu maria meha ndĩrenda o tumatware na ihenya na ndatumia mbere Muhesh, karibu tena. Ndakorwo ndoria mwina concern igana atia especially tondu we niwe wira waku urarituha tondu angikorwo ubatie gukorwo githondeka riera riega ria biashara no jagiri ni cioka cia huria biashara mundu ungi ono gukaga egukiuga kuria ndingegithie. So yes. No nyabe njuge ati uteti ni udeterminaga development ya matura in a very big way. Yes. Na tiri ni matuko mothe na nikio kwi hindi kwi muthuri ugire siasa mbaya maisha mbaya koguo kwanza njuge the responsibility of leaders ni go create hope kana mwihoko na tugi create wagi wa mwihoko ni guthukire gutiri kindu kirekeka ati anake itu makinyaga handu they have no hope for tomorrow. Koguo na acts iria ringi tugukorwo tukiona ri guthii na mbere ni cia andu hopeless na mundu hopeless has nothing to fear tondu mwire gutire wira gutire kindu ramwira uria rucu angikinya handu Ngai amuteithie na akirute hinya wake athie na mbere. Koguo no nyende kuga undu wa mbere the biggest challenge now in Mount Kenya is that we have more preachers of doom than the preachers of hope. Na kaundu gaka ni very important. Andu maturagio ni mwihoko na ndikwiciria ko hindi toiguaga tene ati ona kungiagire irio hari kindu kiahagagirwo riu andu makaugaga ciana ikaugaga hari ni kindu metereire onoko in real sense, so tagekuga mwihoko ni kindu very important na anakeitu if they feel there's no hope tomorrow ona ni mekuhinga barabara na meke maundu mangi moru muno wakere njuge ati hena ruo runene muno gwitũ nĩ Naikuru na kwĩ hĩndĩ kwarĩ na maandamano maybe a year or so ago na ũgakora atĩ supermarket yandĩkĩte andũ 100 nĩ yoka yatharĩkĩrwo na indo ciothe cioywo na kumanagia na hau ni yahinga irare na andu ta 40 mararutaga na no agicagi kiu yahinga acio nao ni macoka muci kungiukorwo kwina maundu ta mau maingiri uyu ahinge mukawa uyu hinge aria angi mahinge matura maitu ni manjia gucoka na thutha koguo no muhaka tukume maundu maya ma gukorwo ati ni twathi ona riu barabara-ini uguo turahinga barabara ri ndiragereire handu hangi ndirona magekira matairi maingi magakia hau twakia matairi mau niho barabara ikwanjia guthukira the first potholes ni hau twikate na ni barabara ya guka gwitu muci ku ona twathi tugikaga uguo ri ureciria barabara icio cia thuka ri no kagerera ito ithi tukagerera kugo ni tugiatiriri there are better ways of resolving a problem oro wa maguta nima bei iguru no ndiri iguru o gwitu peke yake iguru kinya Mombatha kinya Githumo kinya Garissa na kuria kungi guothe koguo this is a matter yagirwo na guthii parliament makrome na special session mujumbe wa kuna wa kwa nori ungi mathi maugi uria mangienda ma make recommendations na tukinyuki no twashina barabara citu ri kana gutwike matura maitu matingithie kari duka citu cicino ri na anakitu mage mawira in future ri ni twathukia no rikoraga in future makambuni makiuga turenda kuongerera branch igiri ithatu ni mekwiyuria kuna tungithi tondu tukigwa ni kurashino ri ku tikuo tuguthi ka tuthi guku matura maitu no macoke na thutha and we really want to say for leaders no muhaka tumenye kuri siasa tungirehe gwitu na citucokie thutha kuraihu muno na twina kieha muno nima uhoro wa maguta wina it's high na nitauga ni undu part of it is global na maria mage cijio locally ri ni gukorwo kwina special session in parliament ni mathi marie maundu mau mothe na we urore ka mujumbe waku ni aria na proposals iria mena cio manengere munene wa bururi we see how we can move no twashina duka citu na tushine matatu citu na barabara citu ri gutire maguta twacenjia and fuel is a national issue tutigiga ne yanyire peke yake kana Naikuru kana Murang'a na hamuthia unfortunately actually for the merago maundu ma mekika rimwe meroreire tuige na borithi mekoraga meina catch 22 wathi hore anake aya ningi ni gutwika no atumira violence wamanyita ningi umatware umeke ati ningi no mahite koguo turageria kuga first is a political problem tondu angikorwo bei ni yabatite ri kayake yabato gwitu kayete go Nairobi na kwende yabatite indi yabatite Kisumu na kuria kungi guothe koguo turageria kuga atiriri let us create hope in our people and tokoro mujumbe agirirwo kwira anake acio mukwenda atia mamwire ni athie bunge kana mathie senate na kuria kungi tuone makiaria maundu mau that is how we solve national issues we don't solve them by burning our houses and our shops
and our matatus. Okay. Ndetekania na review, but gere kia ino no iko a reaction ya andu frustrated ne kwira mobunge wao uria marenda akaga guthie kuma represent. Is it a problem of representation? Nekagoe muhiano muheshimiwa hede ya finance bill ya 2024 andu aingi no ko matingiumirire vara tiga merire abunge ao thii muturorere this and this and this abunge magiuka kumera amwe mokaga nenda-ini kuga uguo niguo gukuhana mwikira mugwika. Could this be also ati andu ni frustrated? My view is that there's a leadership problem. Toga role of leadership is to create hope. Yes. Agikoro urathi ukarugama handu na for your 30 minutes oragoria ino ndiraruta wira na ndirahe na mwihoko guku ni kuremire. So a young person in the 18 years 20 years agiguthikiriria ndanona ruciu ono duma ku mundu ucio gutiri undu atangika. So we must first agree na ni I grew up at a time when mundu iguaga ati mundu no ajeka wira gaka ateithike guthiu gwike kiu uroria gugakinya ruciuri ni guthi waje gwika maundu mau. Kwa na nikio rakorwo na region twathi even in our public gatherings ona mugithi mathiko ati ungirugama kuga hi maundu maria mureka under trade agana murateithania andu matirenda warie marenda mwario siasa cia gukuraga mwihoko. Kwa some of the actions turona riu ni tondu we are used to only hearing negativity. Na higo tukirwo maundu na tukamakua na njira nene. Wiki irahitukire ni ndirari bururi wa Kazakhstan. Na president. Area moi the geography of the world. Area Middle East iri kuria kwina haro. The next area mugiona maguta na fertilizer na maundu mau mangi ni bururi wa Kazakhstan na maburi mau me Central Asia. Kwa uturageria kuria tiri kungikora hara no ni guthihire irahuri, which are the other alternative sources iria tungihota gutumira riu tugathi gucira maundu ta maugu. Na riu handu hatu create an opportunity ni guri twacoka guku ri twire andu turecirio fertilizer giko maguta tukuono niguo tukihote ku mitigate thina uria wiku wakora riu miario yothe ni maundu negativity. Kwa riu mwanake ucio atindakirwo ni maheni maundu most of 90% ya maundu marerwo ti mama. Kwa turageria kuga atiri ndio kaza kizangu kutura uhoro wa ndege ati guthirwo na ndege turathi tukimoyagwo ndege hado hatu focus na kiria gitutwarire mashani maitu maingi muno maguragwo Pakistan, Afghanistan, Kazakhstan, tushitaga the Stan countries. Acio ni turageria gukorwo twina good relations nigo magure mashani maitu maume Murang'a maume Nyeri maume kuria kungi guothe ni tugethi gwiko guo ri na miari ire watiga guku ikiario ri ni uria muthire kumoyo so we are really killing the nation. Turoraga mwihoko turageria kuona kuria tungituma kahua kaitu mashani maitu maguta mao na fertilizer nacio marehe guku na ni mahingurite mirango yao wasi no riu hado ma focus na morie tungiteithia atia cooperative ya Githunguri kana ya kuria kungi ihote gutwara product cia bururi ucio matienda kuigwa ndeto icio. Tutageria kuiga atiriri also ni wega kumenya ni hari elasticity of a human being. Na nikio iguaga in depression tugaga andũ magetaga into depression ti andũ arĩa athĩni no igwe mundu ona ikaraga in the richest neighborhood ni mwana wa gitonga no ni areitire. Why? Because they are just patronizing negativity. Na ni gukora kana ona gatari na kiratu gatiri ona thuru karakena karatheka gakagwa ku tutigetikire andũ itu to be overwhelmed by negativity. Okay. Mount Kenya. Ndiraigua gukoretwo gukirwo Mount Kenya ni ndakaru na gutwikaga maundu maingi maria matumia Mount Kenya rakare ni kuhenio tiaga ciraniro itiroka ni urona Mount Kenya njireo igerete kana hi marakara maya kamari tumiriria handu haria tungiuga ni ugwati politically. So first ni kuga marakara ni ugwati no urakare na in your moment of anger wike ciiko rucio warora ukona anga hau hatingiathire uguo ko tuga hindi yothe ungikora wi marakara-ini ri postpone your decision to decision iri ukumake hindi yo no ikorwo ni ria ingithukia kana uge kiugo kingikati. But the first thing tuga ni ati let us also learn to give hope and a future to our young people and the community generally. Wakeri tuge ati we are the biggest community
na ugikuyu no tukiu ni tarithu irigithathi na ungikana igwa mutumia kana muthuri agitwo ithe wa Kamau ithe wa kaingĩ etanagio na most likely ni irigithathi riake. So you are also expected to play a big role. Na nikio wonaga kaingĩ irigithathi rĩngĩ athire na certain way ni influencer gakinya aya angĩ othe koguo ri angĩkorwo hi no ũronania gũtirĩ mwĩhoko rĩ, then others are also likely to see that. Koguo twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, we have a responsibility. Ciĩranĩro iria citakinyanĩirio rĩ nĩ responsibility itũ, including ajumbe itũ na senators na ona ithuĩ who are in government to make sure the government delivers. To government ti mũndũ ũmwe. The government is equal to the president. Government is all of us put together. Aria mahetwo office different. Kwena governor, kwena senator, kwena MCA, kwena ayo the Kenya ma PSs. PS wa energy wa thitima etagwo Wachira wa kuma gwitu. Wa health aumite gwitu. So twina andũ aingĩ mũno within government. Koguo ona cikanĩro iria twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna cio nĩ rĩrĩ. He andũ a methirikari toka Kiambu tucemanie Friday. Tũranie thitima ĩno ĩtarĩ yakinya Ndumberi rĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nao nĩ megũtwĩra na ithuĩ tũbangane. Koguo tũragĩrĩire kuuga atĩ, why can't we create an environment of positive conversations? Okay. Na njuge rĩrĩa rĩu twakorwo nĩ ithuĩ rĩu twĩna a lot of negativity, also the response may also appear to be targeting the same community without really solutions. But ona tugite uguo ri no twende gukorwo tuki distance na to criticize the comments by Hassan Omar. Yes. Because the future of Kenya and any political position that any individual can run is clearly outlined in the Constitution, and it is not a gift or an invitation from anybody. And any member, any Kenyan, any citizen who qualifies, whether he happens to be a Kikuyu or a Luo or a Kamba, whatever the community, does not require the blessings of Hassan Omar to vie or even to win for the position. So it is extremely wrong, irresponsible, and reckless for that kind of utterance. And any profiling of a particular community at any one time should not be encouraged. And it is for this reason that we are also calling upon the agencies responsible for anti-ethnic hatred to also take action, because that's not the future we want of our country. Now, if you have differences with a particular person or you don't like even their political position, that is not a reason enough for you to profile a community negatively. So members of the Kikuyu community are not, or Mount Kenya generally, are not in Kenya on invitation from anybody. They are here just like any other community, and they enjoy rights just like anybody else. And so we cannot be intimidated. That cannot happen. Thank you. Ega tulikie na ndeto ĩno Mahesh, na ikuru tondu ngathĩti ũmũthĩ oiga atĩ nĩ wĩharĩirie kũrũga kuma thirikari-inĩ na maroiga nĩ ka Januari-inĩ ũguo nĩguo gũikaire kana mũbango wa future. Yes. So first nega kuga matatu cia gũthiĩ gwitũ citagwo Molo Line. Ntagwithania. No koguo hĩndĩ ĩrĩa gakinya the right time twarĩkia ku perform our national duties, tutigagĩthiĩ tũtinie tigiti na tukigere bara yo jeru turikinye na Ikuru na ndageria kuga atĩrĩrĩ tutikiuga nyonyoni ciarĩkia kĩrĩa nacio the mũndũ ainukaga gĩtara kĩayo. So my home is Nakuru. Na without the people of Nakuru ona haha ndĩ ndingĩrĩ ho. Na njuge nĩ tũkoretwo tũkĩaria na andũ a mũciĩ na nĩ tũkũnyitanĩra especially as we get closer. Tondũ na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra our community ikare in a state of hopelessness and without planning tomorrow. Na ndirikania andũ aitũ nĩ kaingĩ tũroraga gĩthurano kĩu tũrĩ no andũ arĩa mekĩte ũteti mĩaka mĩingĩ nĩ mamenyaga ũgĩka gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩkadetermine ona kĩu kĩngĩ. Koguo tũtigaikie maitho ma ndagĩka ĩno ma marakara na andũ, tũkorwo tũkĩrora both now and in future and how are our communities safer and better. Na gũtirĩ Kenya ya one community. No mũhaka tũmenyera tũgũikarania na andũ othe na how we can serve the nation better. Koguo nĩ ndĩrĩthiĩ harĩa Molo Line ngĩgate tigiti. Ndeto nĩ nginyu tarĩkia na kwĩra ũngĩtua kwĩra andũ a gĩcigo gĩkĩ arĩa matũthikagĩrĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kiugo kĩmwe kana ciugo igĩrĩ tũkĩrĩkia ũngĩmera atĩa? Gwĩciria first nĩ
kuga ati a lot is expected of andũ aitũ. Both in terms of najuge categorically in spite of maundu maria mothe marekika. Tari president akoretwo e Mombasa kumoka. Na mĩcemanio yothe akoretwo agika. Ni kwirwo harendekana giki mundu witu ni ahoete giti ni aheo. Koguo tumenye na ithui tungimimake difficult yake guka kuigua guka matura maitu. Koguo nake mathina maitu ndakaigua. Na tukimenye koguo gukora na wacio ne mabarabara cio citiathondeka na maundu mangi. Koguo ni tukorwo turi andu marona beyond now into a tomorrow. Na wa muthia ni kuga ati tukorwo twina thayo na wendani. Na gwenda gucokera ciugo icio tondu ciugo icio nicio kana mundu eko kana eko ni ngoretwo ngigua ngimakiuga angikorwo ikiama giki we msaliti withire mugikuyu msaliti. Political differences is normal. Ona you know no tikuga ati mundu muthaiguithania nake ni tho yaku tondu twaje kurehe romena among our people tukorwo tugicoka na thutha. And lastly, to insist, let us also be preachers of hope. Tuoni anakitu na tuikare thi ona tomoke korwo ni political kana makanitha-ine maitu tucoke niguo tumona ati there's a hope. Na haria hena thina ni ithui tugusolve. Acio ngeme gusolve maumite ku bururi ungiri ni ariku. Ni ithui. Thank you. Asante sana. Kegodithirie muthenya mwega muheshi. Thank you very much. Asante. Thank you.